Muthani wadathimo kudathima na irathimo ciaku. Egwitire mihaka ciara gwitire mihaka kana cigo wothe irathimo cia Ngai itire mihaka. Yes, we are here. Nituoka Pauline Kimani, mwena Elizabeth Washira, Jage Silibe, Veronica Kifue, ndakuona goko. Kadhe Waweru, karibuni sana. Producer Okiena Ifuli, dame aniri yake ali gapi. Isoke limo, oh. Hi, how are you? Karibuni sana. Oh yes. Ngaruiya neke. Ngoro yo negire swaithaka. Ngaruiya neke. Ngoro ni toro. Ndakomire inyanya. Uko guo. Batara no okay the time. No menya muthwari ugire da ugire ndo nini haya Producer the more athi naku, the more akwiriria ria kuona ukire na guko nigetha utige kuira ya turio ni turio mwana ule tumurikite heri fuli ogoka naho. Ati jiraga Yehova ni wega Queen Esther githe kama na makiria no mundu atuonaga online ageciria ati ni ndatinda bara Queen Esther ndatinda bara ni jeni uraja ndi jote go text di bara haria humukire no haria twaria ninge toima nigukuhurira nigukuhurira baadaye ndatinda bara koguo ndiragia na kamweke ga gwika ati na maita maingĩ thikũ cio nĩ njikaragĩrwo mũno nĩ go text nyinyo na by the way kaba kuhurira mundu ndio mathaa marĩa maingĩ nĩ marĩa ndĩ bara akondie bara ndĩ studio koguo niĩ ũngĩkani text mawone ndarire gucokia message maita maingĩ ona kabaru ngĩkora missed call ũnjirage nĩ njagire kuhura tondũ ĩyo nĩ ngũririkana kuhura no gucokia message nĩ ngoragwo na gathi especially nowadays ndina gathina tondu anga ndina tumaundu tuingi muno ndire engage natuo koguo akora mathaa marĩa maingĩ rĩ bara koguo Queen Esther tiate ndionete message yaku nĩ nyonire no ndirahota kumihinya uguo tondu ngo prefer gukuhurira na riu mathaa marĩa kuhurira marehe issue but anyway nĩ ngukuhurira toima haha ndingĩkũigi no Queen Esther ndingĩaraga kũingĩra kũrĩ we hurira ũnjũri harĩa arĩ nĩ ngũkwĩrĩra ndingĩkũigi no sawa Queen Esther ona korwo no kuigino message iria ciothe undumire anu ni cigana na ciothe njokagia ri nĩ he hindi secretary bidaga riu aria na andu amwe tondu ingiwa ni ngwaria na thimu no ndindie ngiaria na thimu the whole day tondu missed call ndina cio haha there are so many na pastor ignored my question Kasuku igwe oka na roho wa bara Kwinesta teaniria roho wa bara nginya ndimwikite wega ngamucira kiria twi on live nigetha tari ona yake ndamwite njethere na nginya ngiona ni andumeire ngibanga ni ngumuhuria ngimenya thimu ndo ndahurira Kwinesta ndaika 45 ndiharirie
Koguo no nginya thimu ndimihure ndi haru ndiramenya ni ngwika ati ni ngwarie mwire mbe okero ucio tombe tuthie kure children home kure by Grace children home gutugatinda na hindo ciana yanitwo nguo ni ciakinyire igiro ya Roysambu iria cio ya Roysambu okay that's good ni aremetwo ko nginyira okay andu ona ni anginyirire agicoka tukiri na akihuria na kadi gicoka ngimwa ajethe WhatsApp akijetha ndionire message haria ndameyonire ngihura thimu ngira ndo cio ninguthingerwo ningi ni woya mundu akihura muno mathaa mugwanja ngoragwo na ranch hour nona Monday ni ndire agathimo cia no na bara ya Queenesta ndio kamuhurira na agathi straight to the point tondu Queenesta ni amisa Kenya muno ona akori andu mera kanyamu riri why this American woman want to be a Kenyan citizen kanyamu arutire TV ine cia huko Kenya ngorenda kuma America atuike citizen wa Kenya anyway tukwendete muno Queenesta ona twa kukwariria nimwe ti kurega turegaga nyitanie message woi no Ngai endekeire muno I'm very poor na gucokia message na nyonaga ndacokie mwe wahota gwiciria ta ndi hau matu chati na ngikumicokia njoke nyingire kibara-ini itha thiku cia ngenda ko ofara muno ona nikio ndu maronete ndiranyihite the number of interviews direkaga actually hindi acokereria riu nigukorwo wi busy haria wi miako-ini wi na ko ni urendia terazo wi biashara Kenya wa wibangari ni gubangwo Queenesta Olo ke jagati kwenda riu maundu ma turathie nginya tunderegitite ugakora kwi mamura he secretary maria mangi ukaheo riongi nigetha agakuheaga feedback riu we ni ndihinde njiro waruke na ngobu Kevin athire ku o Tuesday nie ni thimu ahuragira kuma Tuesday na riu twi Friday tondu nginya mathaa ma guthie mugunda ndagire na no kwa ano thia Nyandarua geragwo hau na ndoigira na ni tuthiaga Nyandarua thiete ndathie Nyahururu wanyita koguo ndonire nyihie bara riu andu othe nie ndiamoera thimu mande ndirenda guteki time ya kuega thimu cia andu atinda ati otuire ko ikarite ati that's good ndu no amia ru Tuesday ngoragwo wa fish kuma rucini nginya thaa 3 cia utuku no ni na ndi mwega wehe mundu igiria gwethete mwaka no kire tweka ajethaga riri arajetha ranchawa ona ni ujethaga ranchawa ni ndika ngutumire mbica nguonie ndi handu fulani na ringi wi deliverance handu kana uthire kuhoera kia kana ki urathi kuhoya mumbura riu eko ndu turathire turombuthura mbia cigite na gwende kwite urahoya mbia cigite ikamugwira na tunini tuigano riu Gladys bata abiri kunjatha bandi akiuria Mr. Waira akiuria atiriri ndire ruthire ndamwetha Mr. Waira akinjira ndira nginya hwaĩ no turari na Gladys bata yamwe ni kumuhurira umuthi na ndi aidi muhurira ira rucini ndirahura ona Resbu ya ni aramwethaga niĩ ta makani ni ndirabatara nginya deliverance ya kiria ene he mundu njiria arenda deliverance ndane unjiria ni arenda deliverance tondu riu thikũ ici agitera maundu maingi muno Kenya tuhanite tuturu hindi ya mahanda because we are but niriri turageria kukinyira mabũrũri mara president aratwirire atwirire mabũrũri ta Malaysia ta Vietnam bũrũri ta Singapore cirari thutha witu kunene muno iroka iratuhetuka riu aratwira ngimwira bottom up ndenda muhanyuke nigetha mumethi muthiguru ni nyu mutamenya ngarama ya kumutuma mukinya bottom up niki so we riu mathaa macio mwimo you work 24 hours macio no maracungirira ta uguo kundona njuka na thuti na tai umuthi kariwa karia gekuo kwai na no ni rathirire riu no nginya ingiukire na shati taigue Queenesta barothi wina kairitu kega Kareka promotions is very eloquent kore kwa Cool Palace wow by the Queenesta ona keni umwe wa customer itu akore Cool Palace B&Bs very soon very rigogo thank you muno makeria by the way Queenesta thank you nugo to promotaga no mere atiri ne murata witu mauma ya port kanitha i hau makahoerwo magathi Airbnb kure Cool Palace uthiete kokoma wina mahoya ri wa Cool Palace orerete mari o ngari-ini mari woka kanitha-ini wahoerwo anyway we love you so much no githio ni Seattle videography wihoka mwathani God bless you so much mena wa moyo Rainbag Samuel Bogwe guku double KK ni akugeithia no githio ni Trufena Shiro Mary Karaoke Priscilla Miri Monica Salome Chege Grace Karimoni acio mari guku ne makugeithia na marari gwatiriri
ati indo ciaku no ikunine atia haiya atia muthuri gwa turenda kwaria tondu baruthi ino ni etagwo thimo na ndio turenda guthimura wetagwo gwika atia ne thimo turenda guthimurwa muthenya wa muthi tondu andu aingi manayuria ciuria nyingi muturire-ini manayuria maundu maingi makaga anja ya miturire yao na nikio tuoka kwaria kiugo giki nigetha Ngai agatuma kindu giaku gigutwikire kirathimo baruthi tukikuria Dominion girie twikuria Konza City na nyambe njire andu aya mundu renda kugura Konza City ndoria maundu mangi ndamaka kama hindi o Ngai mwathani arondirikana ni university ya mbiri wira na tukiuga he kirathimo gitari kirathimo ati kirathimo giaku no gitwike maithori na no gitwike kieha na no gitwike ruo ndagika ciothe na nikio tuoka kwaraniria na andu aya Ngai twari kiha tugitungane kesha kure gitengera nigetha tukimenye wendi na mubango wa Ngai uria wendete na Lucy congratulations once again amen na Ngai witu amwike maundu mega na atongie ngoro amen na muhotanire tondu ni mwega na maratwikire bado ginya customer ya BNB gacagacaine uyo gacagacaine iyo oyene aroka Kenya ndio uyo customer agituika customer tubarikiwe sana to God be the glory yes dada turore kiugo thiini wa 2 Samuel chapter 15 2 Samuel chapter 15 from verse 1 ni ukuruga maundu maigana ona tondu wagiria guthoma yothe from verse 1 to 22 no iguteithie kumenya ati kirathimo no gikunine na nigetha tukorwo tugiteithia andu aya Ngai mahote gutaukirwo na kumenya maundu maya no rikiru muno andu a Ngai ndikuhunjia ndagika nyingi muheo ndagika 35 ni njui kiugo giki kia Ngai ni gikuguteithia nigetha uhote kumenya na kuri andu magukira uguo makwandikira hai kugwo ni kuri indo ninire ari nie mwenyewe tondu he maundu itahotia gukurana na kumenya no thutha mutheri ndekora ruo-ine na keha-ine tondu indo iria ndecire gigutwika kirathimo igitwika ruo na igitwika keha na igitwika maithori thiini wa muturire-ini wakwa wini wa rwimbo itegutira ngweta gikaro gikero igira indo ciaku no ikunine oyaga Ngai agacihoreria oyaga Ngai agacihoreria na baruthi umuthi twenda kwaria undu general muno undu andu makota tondu ni uroraga mahinda no gakura na kiugo kiri uria na giko ni kuga te enlighten kuhingura andu maitho kumahe utauku no nigetha mahote kuigukira na kuimenya thiini wa miturire yao ngiario he mutumia ngukuririkania ona ni mwari wa ithe witu na ni shambiki witu muno niguo ni watu tuhingurira thiini wa 2 Samuel chapter 15 from verse 1 chapter 15 from verse 1 ni hamudu wa higisha grade tota higisha darumirira yake Edika 1:15 na wewe uga 15:1 2 Samuel chapter 15 from verse 1 15 verse 1 na riri thutha wa maundu macio Abisalomu agithondekera ngari cia ita na barathi na andu 50 aguthiaga mbere yake mateng'erete nake okiraga rucini tene akaruga mamukira-ine wa njira iria yathia kihingo-ine gia itura ria inene na riria mundu wothe oka ari na mateta ma gwitwarira muthamaki ri niguo atue itua ri Abisalomu akamwita akamuria atiriri umete itura ririku nake akamucokeria atiriri ndungata yaku yumite muhiriga-ini umwe wa Isiraeli ningi Abisalomu akamwira atiriri mateta maku ni ma kihoto na ni magiriire no gutire mundu uthuritwo wa kurugamirira muthamaki gutire mundu uthuritwo no gutire mundu uthuritwo wa kurugamirira muthamaki ungiguthikiriria ndendo thikiriria ciugo icio cia Abisalomu ria sweet ones no menye ararugama riri kiingiriro geithe muthamaki baba one wari mutongoria no Abisalomu arugama gate-ini ya kuingira gwa ithe akoria mundu umite ku aigua umite muhiriga-ini wa mbari cia Isiraeli akamwira cira waku ni muhuthu muno wagiriria gucokerio no muthamaki ta baba ri ni aremetwo ni kuiga mundu ungirugama ningukuonia uria na ndiri na uru na aruti a wira itu na athuri a kanitha na kanitha ningukuonia uria hathiaga thie na mbere rigia Abisalomu akamwira atiriri mateta ma kihoto ni magiriire no gutire mundu uthuritwo wa kurugamirira muthamaki ungiguthikiriria ningi Abisalomu akamwira atiriri na arikorwo ndatuo muciri wa bururi uyu hindi yo mundu wothe uri na mateta kana cira
no ke kuri nie na nie ngatigirira cira wake no watuo na kihoto ningĩ ciothe rĩrĩa mũndũ wothe amukuhĩrĩria ainamirĩire mbere yake abisaro mwe gatamburukia guoko akamuhĩmbĩria na akamumumunya brother aretana mũrora kumumunya andũ abisaro mwekaga ũguo kũrĩ andũ othe a Isiraeli arĩa mokaga kũrĩ mũthamaki gũcaria kĩhoto na nĩ ũndũ ũcio akĩgucĩrĩria ngoro cia andũ a Isiraeli na rĩrĩ mĩaka ĩna yathira Abisaro mwakĩra mũthamaki atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria thiĩ Hebironi nĩgetha ngahingie mwĩhĩtwo ũrĩa ndehĩtire harĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ndungata yaku yatũraga Geshuru kũu Suriata nĩndehĩtire na mwĩhĩtwa ngiuga atĩrĩrĩ Jehova angĩkanjokia Jerusalem nĩngamũhoya ndĩ kũu Hebironi nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na thayũ nĩ ũndũ ũcio Abisaro mwagĩthiĩ Hebironi hĩndĩ ĩyo Abisaro mwagĩtũma andũ na hitho mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli makoigia atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrĩigua tũrumbeta twahuhwo hĩndĩ ĩyo muge atĩrĩrĩ Abisaro nĩwe mũthamaki wa Hebironi andũ 200 kuma Jerusalem nĩo mathiĩte hamwe na Abisaro metĩtwo marĩ ageni na magĩthiĩ matekũmenya nĩ ũru mekaga matirĩ ũndũ mamenyaga ũhoro-inĩ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa Abisaro arutaga magongona arĩ agĩtũmanĩra Ahironi ũrĩa waheaga Daudi kĩrĩra maitũra rĩa ũrĩa Giro nĩ ũndũ ũcio ndundu ya gũkĩrĩra mũthamaki ĩkĩgĩa na hinya na warũmĩrĩria Abisaro magĩkirĩrĩria kũingĩha ngoro cia andũ othe Isiraeli irũmĩrĩire Abisaro hĩndĩ ĩyo Daudi akĩra anene ake othe arĩa arĩ nao Jerusalem atĩrĩrĩ ũkai no nginya tũre kwaga ũguo gũtirĩ ona ũmwe witũ kũhonoka kũragwo nĩ Abisaro kwaga tũkinyĩrio haguo tondũ nĩ raihu ndenda kwaria oro wa kĩrathimo kĩngĩka indo cingĩka atĩa indo ciaku no ciĩke atĩa no ikunine ngende go cut the story of this testimony Absalom arĩ mũriũ wa Daudi na Biblia yuga atĩrĩrĩ akĩamba kũra agĩthiĩ agĩthondeka ũthamaki wake agĩcoka kwĩ Daudi ithe akĩra ithe atĩrĩrĩ aikaranga na ithe thikũ nini akĩoya gĩkundi kĩa andũ 50 no atanamba kũmoya rĩ ambĩte kũrũgama gate-inĩ ya gatagatĩ ga ithe na gatagatĩ ga ithe na andũ othe andũ moka kuona mũthamaki rĩ mamwĩraga cira waku nĩ mũnini agacoka akamũria mũthamaki atua cira atĩa Daudi mũndũ etagwo Absalomu akĩgarũra ngoro cia andũ othe akĩgarũra meciria ma andũ othe makĩũrĩra Daudi ramenya ithe na hĩndĩ makinya hau rĩ mũndũ etagwo Absalomu amenya ngoro ciothe nĩ ciathi kwĩ Daudi nĩ ciathi kwĩ Absalomu akĩra ithe Herotha thiĩ ngacokerie ngaingĩrie Jehova mwĩhĩtwa kũrĩa Hebron no Biblia yuga ti mwĩhĩtwa athiaga kwĩhingia athiaga kũ-establish ũthamaki wake athiaga kũbanga ũrĩa kũnina Daudi abangaga ũrĩa akũhukia Daudi thĩinĩ wa mũtũrĩre wake bũrũri ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ ũngĩcera nao kana kũrĩ andũ ũngĩrutithania wĩra nao kana kwĩ ciana ciaku na ti wandĩkĩte nĩ makwendete makũbangire gũkũnina thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndĩka nĩ mũthuri ũngĩ mũrata witũ nawe wana gũkũ Vietnam nginya ũngĩthiĩ Google ũkoraga rĩtwa rĩa kambuni yake tiwe CEO ĩra mũndũ ũngĩ ndĩka nĩ wakora rĩtwa rĩu athikũ Google ũgakorwo nĩ mwandĩko ũgakorwo mũndũ ũrĩa ũreciria nĩwe mwene kambuni nĩwe mwandĩke na nĩho Daudi ambiri kũrĩo nĩ irathimo ciake ndĩrenda gũkuonia irathimo ciaku ũrĩa ingĩkũnina kĩrathimo gĩkĩ ũtangĩcenjia gĩtuĩke kĩrathimo nĩguo gĩgũtuĩka kĩrathimo kĩngĩkũnina mũndũ Daudi Absalomu arĩ mũriũ na agĩrĩire gũtuĩka kĩrathimo no indo ici cia Daudi ikĩambia kũmũrĩa nginya Daudi akĩũra thĩinĩ wa State House nĩ kũrĩ andũ marĩtwo nĩ ciana ciao barothi nĩ kũrĩ andũ marĩtwo kũrĩ andũ mũhunjia ũmwe mũrata witũ nawe rĩ na ngũcirwo amuonia ngathĩti-inĩ no nire ngari haicereire rũthingo kũrĩa igũrũ na athire akĩgũra ngari ona tiga ũcio wanaigua baba witũ akiuga my cousin etagwo Kamau nĩwe mwe ararĩ na kwarere nene mũno kũrĩa Ndarugu nĩ mwanake mũnini tondũ arĩ mũnini kũngĩra no nĩ mũndũ arĩ mũtongu mũno na agĩa ngari taũni arĩ na ngari mĩthemba mĩingĩ rĩ akiuga agĩre Range Rover Sport kũrĩa Marindi
kuria Mombatha agira ri Jirofa Sport makinya Sultan ndereba akimwira reke tucenjanie na kama witu ni aregete kunengera na ngari kuma Mombatha no akinya Sultan Hamdi akirwa ni atariri boss tiga kwenogia reke tucenjanie ngari my brother kana my cousin ndaumire ha nginya mutini uria ndereba oya ngari uguo jero nyua itari number plate athire akimiringithia ngorain ya rori haria my cousin yari no my cousin ndagikwirira hau akwirire Kenyatta na aguthirwo hau tondu aguthirwo ngoro yothe igituikanga mwena uyu matiathire mita 300 na ndereba kuma hau kiria kenithire Kamau ni ngari ni kirathimo kiria kiari giake na kirathimo ni kiambi kumunina ni kuri andu mana nino na irathimo ciao tondu kirathimo giki ndunetikira gugicenjia no muthe ndenda kwira andu a Ngai baruthi ona Dithemba ino turi kuri andu matakuragwo ni ngari ciao tutikoragwo ni ngari citu itigo tunina tondu kirathimo gitu no nginya gituike kirathimo ne twarega kunino ni indo citu baruthi no ugie kindu gikunine tondu mwanake wa utongoria mwa bururi na ni akwirwe to Orange Mamari athirire na muthiretu wake mekago hiki nake onoko ni wake igwire mitambo ria yagitangatha mari ire ngongu na magithie magicoka makihururuka haria handu hetagwo mai mahiu although on yake ni suicide tondu magirio kuhikania and they decided tondu twariga manyitanie guoko magikinya Jirofa Sport maguta ikiumbuka igikuruka kuria thi makihururuka na ngari njeru tondu uyu mwana kenero ndo kuhikania na muiritu ucio akira baba wa mama how can you dare to tell me like this no ndi akwira Ngai ateithie muthenya wa muthi mundu itagwo Absalom ari ni kirathimo kana mwana wa thire kirathimo no ni acenjia na ni agaruruka ni ambia gwetha ithe amurage ungithoma kiugo kiu urikiririe ri ndethaga ithe amutigie ethaga ithe amurage na tiga Ngai anyiteire Daudi Absalom tondu Absalom ari na njuire ndaihu muno yakinyete guku ng'ong'o agitwarithia barathi akihata iguru ria muti hau no orageirwo ni Job agitengeria kirathimo gia gutuika muthamaki agietha ithe amurage na ithe ni ari muhoteku ngoro yake muno na kiria kiamuragaga ni kirathimo giake na nero ihoya ria ngoro yakwa baruthi andu aya othe tutungatagira no rika mutumia uria worage ciana ciake cia kwirira ha Shalom ni cambiki witu amagurira kivi mokite makuane ta ciana cia nyina no aririkana kivi njeru ma uka ruo mutumia ura ungimurata witu na wa America agurira muriu ngari njeru nona haria Thika Makongeni ndo na Jackson ara tumagira nigetha mwanake wake akrashirwo hau na ngari njeru nginya mundu na yuria kabaita ngiri na ngari ino tondu tiga ni ngari iyo ciana ici tingi akwire tiga ni kivi iyo ciana ici gitige kiri ate he mundu uragia atiriri ati karodia mukeire kirathimo giki indo ciakwa itingi andeire na andu ingi matuikite akurio ni indo ciao tondu ya andu ngomaratu iria tuya maiyo thiini wa miturire itu na indi no ekiuga wa njira tugiuka na njira ngiragirwo ni ng'ombe itu gwitu gutiarugamaga ng'ombe tukigure imwe kienda kunjuraga ng'ombe yatheceire haha na ruhia rugiri-ini Jesu na yari na uru muingi muno no ng'ombe yukite muheaga iria no handu he muhe iria yoka kuraga mwana muci muthuri ungi witu nawe agura axio mundu mana na kuria ri kirathimo-ini giake na wamukora amumonde farafara na amunindire hau tukiaria uhoro wa kiugo kiu ri he mundu ugire atiriri ugaka nyumba wega mwana waku akahaimba iguru nyumba etari ndiku akaharuka akaringa thi agakua na agathira kana akanyitwo ni thitima agakwira kuu thiini kana ikamomoka ikoraga andu igaguturia na ruotere ya Murang'a mundu wa Ngai angikohe kindu twagirire kurora na kwariria ni kirathimo gitikana tugaruruke ngari yo Ngai akorathime nayo ndekana kunine ngari yo yatwikire kirathimo na igitwika kindu giaku gitikanoka gukuraga muthenya mundu oririe andu agwitu kanitha atiriri mundu etagwo Wahome Gakuru uria governor wa Nyeri etagwo ati hena Derito Gacau na Wahome Gakuru uria waguire na Mercedes iria amurengire nda kirathimo no muthi ni ihoya ria ngoro yakwa andu marathimo mahaica ndege yagwa ya Ethiopia
tondu yani indo ciaku nicio cia kunina tondu ko ndari na indo ndangihoti ndaroria testimony ya mutumia ungitwari na muthuri ungitwari nake mutumia mwe atigirwo ni ndege no ya Serilion no nyende ukahoja mutumia uyu angiko ne tuthikagiriria na twari nawe kuria Runda maboresi ma mutumia ura murata witu nawe na tukwenda tuitushareire tu acio na mutumia ucio ahire rugano akinjira atiriri nona ndege iri yagwire Cameroon athire gwiteithia agetigwo ni ndege akinegena Cameroon kiwanja within no time akigwa ndege ni yaga andu aya nio mereheire ndege andu aya nio meguriire ngari andu aya nio mahikanetie kana makihika no muthuri ni agaruruka akuraga mutumia ni agaruruka aguthesha tuhio 10 mwana waku na indo ciaku ta mwana kere ndio ni yake hojo handu araugire atoni muvio wa hora akiuraga muru wa nyina na from nina yange kurathima naguo cukari ugwethe na ndurari na cukari ndurari na pressure ndurari na cancer no mothe ni yoya ria ngoro yakwa omothe barothi twenda kwariria indo cito itigatoni na thiino wa ritwa ria ukaiga biashara igakuhe pressure tari na pressure uka develop pressure we love you this in the name of Jesus handu heyoke twike kirathimo yoka gutwika maithori ya twika maithori wambi guthukumira murimo ndagitari akoigari na ndugucoka guthii duka-ini iyo wikare handu tene pressure nene utaraheo maundu maingi magaida kana reke baruthi ngaida kana reke ati tugakira uguo wige wira ukurehe murimo wandikwo ni tondu wa stress uge murimo ohikia mutumia atwika maithori na pressure atwike murimo hamuhunjia twinake thaa ici anyitwo ni depression aracina fuse thaa ici ni kwirariri agirwo ni mutumia na tondu mutumia muhunjia te matigana na mutumia mugaa ni saitani akwire kiugo gwitwo saitani na ndirauga muti andu no hani ndauga kirathimo wagura wagia mwana takana kara karakwire kara ndurire muno mutumia umwe arakarehire beat nona tunya mutu twa guthaka na mwana twa guthiururuka magaikia uguo riu kana gagitheka karacikia kanua uria twari tuthekaga karagucia riera ya mihumu uguo nyina rari muni uria gwika agigetha minzi cia kuma akiuma gate-ini ngari irahura gate irathuka na thimu iraga mwana wake arakwire amwiroreire ware indo cia guthakia mwana cioraga na nio ndakwira mundu etagwo Daudi ndoi ati kiria agieta kirathimo indo ciake nicio ikomunina indo ciake nicio ciambi kumutengeria mundu wa Ngai tondu ni wagia indo mikora niguo yoka ikuninira indo ciaku ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu oyende no wagacira mikora ndiri yoka utari nguo igiri mikora ndiri yoka utari kindu giaku andu anyu matire makumena utari kindu no kirathimo gioka mabango ria magukuraga kirathimo gioka mabango ria magutwara kwi mundu mugo kirathimo gioka mama twara mbica ciaku kuri aganga baruthi hindi utari kindu uti mundu ari uthu nawe hindi utari nguo igiri hindi utari mundu ungiaguteteire hande ndoka guguthaitha mundu wa Ngai na nwageithio ni Bishop Ben kuria Naikuru wa kanitha witu wa Chosen Bishop Ben Ngai akurathima muno na twi guku mitambo-ini ya baruthi wa thayu ndenda gukwira mundu wa Ngai ati ni kuri kirathimo gicenjagia na kirathimo giki giacenjia gigatwika gikuo gigatwika maithori baruthi Ngai angigaturirikana kirathimo gitu gitigana twike ruo muthuri umwe akire haria Runda arakana arakoroga agithia akirora sopteki yake uri hana agikora ina mai akiuga mai macio matikarutwo no atue mai macio maguthambagia ngari na maundu maria mangi agitiga kunura na mena kana gake akihurirwo thimu akiambia kurora kuu agicoka akiingira nyumba na akiambia kunywa cai niguo media muriria atiriri akwapi baby girl mamwita baby girl akimwona simu ulikuwa na yeye akasema simu ulitoka na yeye ukiwa umemshika mkono macho kile kuwa na mwana arerete thini wa Soptic na ndio ndende gukwira mundu wa Ngai Ngai ndakana reke kirathimo kiria gigoka muturire-ini waku gikarehe giku Ngai ndakana reke kirathimo thini wa muturire waku gikare maithori thini wa thina witu umagira tugithiaga na mbere reke sete ha kirathimo gikagaruruka na niho ndoka gukwira mundu wa Ngai Ngai witu no tuteithia kiria okiana twika kirathimo kuri we
indo ciaku itikana kunine. Wanakinya handu wanagia kindu gigatuika maithori, wanagia ngari ikanina andu othe, wanagia indo igakunuha we peke yako. Rende ni ihoya ria ngoro yakwa, Ngai ateithie ukinye handu thiini wa muturira waku ati kirathimo ma gitikana kunine baruthi. Ndikana uri weciria ukauga atiriri kama mundu fulani atangiagire ngari, kama mundu fulani atangiaumagarire eke accident irekire. Baruthi muthenya umwe ngukanio ni mutungatiri ngathi kuona Apostle Kimani na Ikuru. Apostle Kimani akanjira atiriri ndukacoke Nairobi uthii ukome mukawa ndiari ikora mukawa ucio ritagwo na kindwara no nani no mugi endo inuka na ndina kesha kanitha-ini na ndio no ngutigira kesha ndio ya ngari no ndakinya Westland ngari iyo yagaragarire yari KBB yagaragarire 280 meters kuma nginya Kamurangi-ini kari ikimunya mutu wa City Council igithira ikiiga engine fara ikiiga gearbox fara na we ici cietagwo nyoka ndio kana ci premium ici cietagwo nyoka iko na cuma nene muno haha ndaturaga Parkland police station and I thank God the base commander wa Park Road ndathi akanjira atiriri pastor hatuna shida na wewe no turenda utunengere uria wari na ngari ino ngamera ni nie ndari na ngari ino makanjira that is totalized makanjira utunengere the deceased one ngamera ni Ngai uratharire indo cia kwaitikanina thiini wa ritwa ria Jesu makenjira abore City Council ni andihiri muti ngiri 90 Aigo kwenda kuaga majirire ngari ikigaragara wethe-ini ngari ikigaragara I wish nito guthi gucera na base commander nawe ona hindi ciothe ndathi manjira ngari yagaragaria yekire atiriri rona bump ya Westland ya Safaricom uthii urie no watumire ikirwo hau ni Pastor Ngaruiya ndathire njikurukite o ndengerete thikesha na njirio ni Apostle Kimani ndare na Ikuru no ngimenya wetaro no wathii ndukundua mugi oge wakwa ri ngikinya maguta gukinya Westland uguo ri hega kwiro gaka gakorogo nona gatunya mutwikiragwo marori ikiambata kirima-ini ngigakora bara gatagati na ndina speed ya 140 ndathitangirwo nginya speed hindi iyo ndakinya hau ri gukehererio herori ikiningira na thutha u ngari ikigaruruka u ikiror para papa nie ndari na thuti na ndari na tai na iratu no ndekorire ngari ni ndire iratu ndire igoti ndio no andutire igoti na ndirika ndokerio ni andu kuga wamekufa wote ndio ngiukira ngihingura ngari ngiuma na thimu ngirora ngari ngiona engine ifara gearbox ifara maguru gutire ni kimo kebe kihari he mundu anyumite thutha muthuri wetagwo Ndiritu na Ngai akurathime muthuri ucio no wokire akirugama akinjuria we sawa ngimwira ndi sawa hendo ndaumire uguo andu magioka makirora ngari agithia akiuga ngari agita borithi Pastor Paul magioka Pastor David magioka marora ngari manjethaga kuria ndi na baruthi ngukwira tu ndiathire nginya thibitari no andathecirwo gwicini ndana kuoneka nyamo kau ciume kaingira hathi kimara ha iguru na ndiathire thibitari thina wari kugira ngari ndagira base commander akanjuria atiriri these are Park Road police station na ndio kwa madam urathikiriria murata witu nawe muno akoragwo kuu anjirie Pastor Ngaruiya ndieciragia ngari ni yaku ndathia ngorio hii gari ilikuwa na watu wa Kayole wote wako City Moshari hii ilikuwa na watu wa fulani hii yako tungigira mundu Moshari Mathare na tugire Cokora wakisema hii gari ilitoka mtu tutakuachilia tondu ngari yathirite yothe tukigiana nao mweri mugima na ngihingurerwo thitango no rire ndathire kumenya kiria thitangirwo ri nake Ngai agituma mundu uria wahonokirie nake ni auga atiriri reke thingara kamukebe uria wa Pastor Ngaruiya no warutu no thitangirwo disturbing the death zino makindo wako mwana ngari ni akuire ya mwana ngari ni akuire wewe wathi kwa ngari ino yari yanyu na ndi ndathi kuga so you are disturbing the death I was disturbing the death na imagine atire Ngai no aciama muthenya uria ndahinguriirwo fairo ya gutwarwo kibira igoti-ini hau no ndonire Ngai acenjie maundu hendo ngirwo Pastor Ngaruiya ugire ciaku ugathie ndakinya hau twina base commander ta ndarenda kunjariria ri wona ndikumagia nona Anton Kefushi urari PPO wa Nairobi ndio ikesi yo ta uria njuri Pastor Ngaruiya you are disturbing us nginya kundu ndamene tone politician background no guthiagwo muthenya no hindi njikarite uguo twina muhunjia ungi twina pastor etagwo pastor uria wa CFF
wa CFF ya Rwai ya Mwiki no anjiria ati Pastor Ngaruiya twina brother yakwa muthigari reke tutware ahota kuigwiro twathi nao ri tuikarite au twina stress ri ni mathi mari na base commander ta base commander ndarenda kunyona ni ndimugire muno ngamwira ni nyumire na ngari ino niguo base commander umire o hindi yo agitwira atiri ni atunengere mundu uria wari na ngari ino ni tukumurekera o hindi yo nake Ngai agicogotha mundu ucio na Ngai amurathime Mr. Derito wherever you are we no wahura ni thimu nginya kenjuria he namba ya mundu uyu ya thimu nginengerana hindi yo ndeka accident kuguo ni ngire nginya namba iyo agora njuriri Ngai Pastor Ngaruiya tondu wi muoyo ni njuga ni ndakwira na njiraga andu moe mundu twahonoki ngimwendia akuire akiurio ni base commander kwa hiyo akiuga ya this man ni ndamuhonoki amkwani na ndu igana ngari-ini ari wika he was alone in the vehicle ugo nugo kesi yako ya shit ya hata na ngicokerio cash bill na ngiro oya ngari yaku twara kuri ugutwara no akiri mukebe ndukiri kundu ugutwara handu ndenda kwira andu Ngai atiriri ni kuri indo ciaku no ikunine na nikio tudedicataga indo farothi nikio twamuraga nginya nyumba giako nikio twaragiria kiwanja tondu kiwanja giki no gikoke na itwo thakame gitoraga gitagia thakame na ni wathi kugura ndikano igwe hapa Sokimani akiuga haria girigiri muthuri uria wa girigiri no miangira mwe kiwanja kiu na gitie giako nginya umuthi muthuri ucio neti muhonoki ehauke girigiri ngoma cia moriri ikimwira shamba ni yako makaratazi but you are the owner of the soil nikio farothi tudedicataga tiri nikio tudedicataga nyumba itigatu garuruke itigatwike cia gutunina thiini wa ritwa ria Jesu akikio tudedicataga nginya ciana bwana ngoke kugaruruka akurage tata icio iroraga andu Murang'a muri urete ni indo ciaku na akuragira indo ciaku taru mutumia ciaroragirwo ki mugunda ucio ngi waragirwo last week indo ciake ni cioragirwo ni muri na yo ndakwira indo ciaku no ikunine uraciara mwana arakora wina indo akambia guciclaim akona no akuragiria tigwo nacio Ngai mwathani ndareka mathabu ma njera imwana ihenyoketie maithe guku ngaira kirio rangaira ni ndibange na ngaira kirio ranega no bangira gucia nega iturite igite ma aciari ao me diaspora timamu ni nini unaniambia niache bagi na sigara huko na reke ngwire nona ginya ne muciaranirwe marakinya handu ringi wage atoindo ri ukabangirwo jama makambia gukwewe tugaire kirio atugaira makambia kwa aku na muciari makona we tari we muciari we njikia kirio ranjikie ni ndibange ndo ndeithagia na no guthukuma urathukuma na handu ha mathukume makumenera indo ciaku atoya bro njikia kirio ranjikie ni ndibange ukamuria tiriri we bakari ni thoguo atiri Ogaria kwezia baba odo ya kujuraga. Oh my god. Kiyo gathamba muci. Aciari matikama kerekere mwandu marega kuinuka. Ha ni gogaka kamuci kega. Ukaguraga gari mikore kambia gugwetha. Mikore ndigakwe thayo. Riria wari na thina urari tu ni thina piu. Waka kanyumba gakari wambia gucario. Wambia kumenwo tu ni andu anyu. Wambia kunyararwo ni andu itura. Mambi gugweta devil worshipper. Na gutiri kindu mekite. Wagia tu indo wathi nja wa bũrũri na wĩna ciana ciaku ũrebanga waga kũmateithia brother ciaku no weteire makambi kũrumba ciana ciaku tukona nĩ arathire America ciana ciaku tũraciona bara ici kũrogota maratathi ici mwana arĩkia kwarĩrio nĩ mamawe atĩ akoya maratathi mwana ũtangĩranyuire bangi akambia bangi kareke kiratuma ciana ingĩ icenjie tondu no areka gũteithia mamawe no areka gũteithia tatawe na makauga we nawe no athire gwĩtĩa nĩ tũkuona ciana ciaku ikambi kwarĩrio no menye mamawe wa mũndũ nĩ arĩ hinya wa kũruma ciana ciaku itianyua bangi ũkaigua mwana nĩ anyua bangi ũkaigua nginya mwana waku wa mũirĩtu ndarĩ na mbara ndarĩ na ũru angĩ nĩ mahana ta maruga mũtwe mũkaigĩrĩra bangi na ti bangi yatũma mwana aruge mũtwe ũgathiĩ nja wa bũrũri gũcaria mwanake eyũraga Ogaje tiga kurikana he mutumia uranjiria ndagacoka Kenya mwana wake ucio ngi ni kwitire wa keri athia kombora mukawa ma aikara ku na mana muiritu ucio ndamwariirie ni andurire tawo ni ndamwariirie ma sister yake murwaru na ngimwira please na ni ngwira mamu wao ucio agie na thayo ngoro-ini yake tondu ahota ku blame ciana na blame Ngai no amenya maundu maria makoraga andu thino faruthi kuri andu makwendete no agiaga kari karia na neka axio
uthu wao kĩingĩrĩra hau na kĩona nĩ karũni ona matiramenya kĩrĩa ũragerera ona matiũĩ ũtigĩtie ũrũni rũigana atĩ Ngai ateithie mũndũ wa Ngai indo ciaku itigana kũnine indo ciaku itikana kũrehere mũrimũ indo ciaku itikana kũrĩrie na indo ciaku itikana kinye handũ wĩrute muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no niĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe wa Gĩthũrai etagwo wa Jimmy etagwo ũrĩa rũgama na kĩama kĩa ODM na nĩguo ena irabu nyingĩ nĩwe wandĩkĩte ya my brother ũrĩa ũreikirie kuma ngoroba igũrũ no mũririkana kĩndũ mĩeri 100 mĩthiru areikiri kuma ngoroba igũrũ indo ciake ciatũma mũndũ andũ mamakaga mamenya broti iria atiga mamenya ngari iria cia mũtiga Daudi we aikarĩte gwake na thayũ atakũmenya njama ĩrĩa aracendema mũriũ abangaga kũmũnina nĩ tondũ indo ciake na mũriũ akĩrũgama gatagatĩ gake na andũ aruti arĩa aratongori akinya akamũri mũthea mwĩra atĩa mũthea twĩra tũke akamwĩra kone niĩ nĩ ingĩamũtwĩra cio na kĩhota na ona ũndũ ũcio ndũnakinyĩra akĩambia gũteng'eria Daudi na tuoka kũingĩra Dithemba ĩno maciana cianyu mũtigũthika ciana cianyu itikũrĩo nĩ irathimo irio metheire ndũkũmatũmĩra mbeca matuĩke addicted ya njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu indo ciambia gũkũrĩa nĩ twarega gũtirĩ indo igũkũnina mũndũ wa Ngai twarĩa Ngai atũraga muoyo ndũkũgũra ngari ĩgakũragĩra bara ndũkũraga mũrata witũ nawe warĩ na ngari yarĩ Prado aminengera mũndũ thikũ 3 yambatia mũndũ thikũ ici 3 tu nake atũire nayo he ũndũ ũngĩcenjia indo ciaku ituĩke kĩrathimo barothi he ũndũ ũngĩcenjia indo ciaku ituĩke thayũ na gĩkeno ndikana nĩũkũririkana ga-scenario kana rĩ Kiambu Road just the other day mũndũ wa wĩra akĩiya ngari ya mũmwandĩki gũka haha gũkinya haha Sidai Oreng gũthambwo borithi kwa nĩ mũndũ wa wĩra muthigari ũrĩa mũrata witũ ũrĩa ndakuonagia Telegram my goodness ayarĩ na mũndũ wa wĩra ũkerwo atĩrĩrĩ we ngari yaku yeka accident kũ na ndũĩ tumĩkĩra mata ya gũthambwo borithi a traffic mũndũ ũngĩ ũkĩnjĩra story oya ngari ya ithe ndikano nĩ wanyaga story kau oya ngari ya ithe oko ha mũthaiga nĩ wanjaga kana chairman wa nĩronda wanjĩraga yakinya mũthaiga yekĩra accident hau ya magũrũ igũrũ hau na ithe ndoi yenda kũmbatia nginya mwana na nĩ ndagũthaitha kĩrathimo gĩaku gĩtikana kũgarũrũke gĩkũnine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu the reason we do dedication to dedicate gaciana to dedicate nyũmba to dedicate no ingire nginya nyũmba ya noraganĩrwo no ingire nginya nyũmba ĩgũtware the level na tondũ rĩkĩrĩre cio no atũraga nyũmba ĩyo rĩ wathiĩ ũkaigua nĩ yaikara akaca mathĩna ma kwambĩria hau indo ciaku cia gũtwara gũkũnina itikana kũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa rĩmwe ndĩciragia wa Muniri etagwo Muniri mũhunjia ũrĩa witũ etagwo Munro Munro mũndũ ũcio Ngai ko ndagũrĩte helicopter rĩ ndege ya kũmũkua rĩ anga nĩ akĩhunjagia nginya ũmũthĩ tondũ arĩ na ndege yake private nĩ yagũire kĩrathi nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa makĩrathimo gĩaku gĩtikana kũnine thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkanarwario pressure nĩ indo ciaku ndũkanarwario pressure nĩ ciana ndũkanakinya handũ wende gũkua nĩ tondũ wa ciana Ngai arokũgarũrĩra ciana icio ituĩke kĩrathimo Ngai arogũcenjeria ciana icio na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ kwĩ mweri ĩmwe mweri wa December it is a new month it is a new day a new month and it is Friday Ngai agũcenjeria ũmũthĩ kĩrĩa gĩaku indo ciaku itigakũrehere gĩkuũ itigakũrehere maithori indo ciaku itikana kũingĩria njera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku barothi kũrĩa andũ magĩire njera indo imaende pangira njera Ngai ndakanareke indo ciaku igagũtwara njera ũtũraga macira ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa indo ciaku Ngai mwathani cigakwagithia ũkarwara pressure ũkarwara cukari nĩ ũndũ wa indo ciaku imagine ati ũtũraga ũciragĩra kĩndũ warutĩire mbia ũciragĩra mũgũnda ũtũraga ũrĩraga maithori tũrĩ macira moimaga woima ũyũ goko na nĩ indo ciaku nduonaga to na andũ arĩa magakũthĩnia nĩ andũ arĩa wanatwĩkĩra kĩrathimo andũ arĩa wanatwĩkĩra kĩrathimo
Uturaga igotine. Baruthi reke maundu matatu manajiraga Ngai. Ndakanareke ngore na thina. Na ndakanandehere macira kana ndwari kana njera. Indo inya. Tondu indo ingi guturia naruo na maithori na kiha mundu wa Ngai. Na migunda yaku na indo ciaku na ngari. He mwari wa ithe witu na njune atuthikiriria. Magurire Uber agitigira mundu emwihokeire guku. Na manara ruta wira wa gaf. No imagine mundu ucio wa Uber agicenjia nginya document na akendia ngari. Oka twahoya agerie kumikinyira twahoya niguo amionire. Na akimiricha uti na akiona document ciothe na kina andu na akiore amenyeka agikora agithie Qatar. Riu aturaga cira ni ngari yake ni kirathimo giake. Na ikaga uguo eteithie na ikare wega. Ni kuri andu magurire migunda ituraga kesi thiini wa miturire yao. Angi magurire migunda ya succession. Umothe tumana topic ya succession ni nginya ya makia. Tondu uria wandeirio indo ciatwikire maithori kana kiha. Na njokeria Mr. Maina ngatho wa muono kamwira Ngai amurathime. Tondu ndigwiciria andu aria managura migunda gwake manakorwo na macira kana kiha miturire-ini yao. No gwiko mwe nginya baba itu aturaga ta kundu gwetagwo Dithines quarters. Magatire year 1995. Tarehe ni miaka igana 1995 niguo arihire. Na kiu nokio onire kiria arutaga wira nakio na nginya mugunda ucio ndiro matha ici. Nginya umuthi kuma 1995 205 2015 turorete 25 miaka bote miaka thate wa irorete guthira. Na no ndakwira Ngai aguteithie. No muthi turenda kwariria kirathimo kiria giothe ukwigwatira Dithemba eno magitikana kunine. Oroko ni ngari ukugura. Ndakwira horo wa magazine baruthi. Onoko gwakifuatirwo kuonekire ni setup ya dereva. Tondu makinye Sultan Hamd no dereva amugire muno. Akimira please negera ngari ngukuwe. No ngari yo ngiaumire ha kindu 200 meters. My cousin he was normal. Atigire kana kanini karukenge. My cousin agikuwa na miaka 29. Atongete ni undu wa ndarugo. Agurite mugunda ta eka 20. Ngai akimuteithia wothe ugikona kware. Kuwa ni na kware yake mwenyewe. Na Ngai akimurathima akiuma mwena wa Baruku na Ikuru ayoka guikara hau. Ni mauma na ni mathi magura na ni maitirira milioni cia mbia. Ni akua ngari nginya Sultan. Dereva mwira ke tutaithanie. No matiathire 200 meters kuma nginya kamutikari. Dereva mesetithie agora-ini tondu yaguthiire o hagataga. My cousin agithirira hau. Yacokire kumenyeka it was a deal. Na ndo mwakire. Mendagia baigana kware tutigirwo kware. Ngai ndakana tume ubangirwo uru. Na angikona uru agakohitha. Rika mwini uria oini akiuga atiriri Mwathani ni njui ndukadiga na nige na kuona riri wa iguru o ithe o haria nginyona ugiko na uru no uhithe. Ngai angikona uru muturire-ini waku Ngai agakuhitha. Kirathimo giki gitikana kugaruruke. Andu aria othe makuite bara makuite ni tondu wa indo ciao. Ikagaruruka igatuika gikuo. Ikagaruruka igatuika maithori. Ikagaruruka igatuika kiha. Ikagaruruka igatuika ruo. Baruthi tondu nwagia studio ngakuiguira wiru ngakuohia haku njira na kiboi kabande andu ona ti okay inherit studio ti njoke inherit studio o ngohukie uthire tondu studio ndigatuika yakwa ndigeka atia ndika mundu wari radio TV ni hwaini agitangatha na ndio na amenya muthuri atairwo na guku mahuti-ini amubangire na akimunina na ari na show tuku. Rano ndakwira mundu wa Ngai mundu arakubangira uru o fio tondu indo ciaku arakubangira tu akunine ni undu wa indo ciaku. Na mundu wa Ngai ni ihoya riakwa kwi mweri ĩmwe Dithemba indo ciaku itikana kunine, ciana ciaku itikana kunine, muthuri waku ndakana kunine, mutumia waku ndakana kunine, indo ciaku ngari ndikana kurage. Ndika mutongoria mundu mwe wi radio nyingi guku Kenya mwanake wake akuire ni ngari
na ngari ĩyo ti ya 1,000 na ti ya 3,000,000 ĩrĩa kira ĩtagwo Southern Eastern bypass ĩno ya nagũkũ nĩ Southern bypass. Ngari yathi ũguo ĩkĩũra bara speed ngwĩciria yarĩ kĩndũ 240 na ĩkĩmũnina. Kĩndũ kĩarĩ gĩtuĩke kĩrathimo, kĩndũ kĩarĩ gĩtuĩke thayũ gĩkĩkũgarũrũka. Mũtumia wahikirie, mũthuri wahikirie, moragire kĩoneki gĩaku. Baruthi kũrĩa andũ matangĩkũraga physical gĩrĩ gĩathira, ũkahikania na agakũninĩra hau, ũkandĩka mũndũ agakũninĩra hau. Ngai ndakanareke, Ngai ndakanareke. Nona mũndũ gwĩtwo Joseph, Joseph matũrĩte na brother ciake wega mũno na thayũ nginya rĩrĩa ataũrire kĩroto nginya rĩrĩa ataũrire kĩroto. Gũtaũra kĩroto gĩkĩmũnina, nowe nĩ kwendio ndirio Misiri. Sometime kĩroto gĩaku na kĩoneki gĩaku na rĩu nĩrĩo ihũra ngoro ya rũthi. These people must finish well the year 2023. No nginya marĩkĩrĩrie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrika mũtumia ũrĩa ndakwĩraga ũhoro wake, na nĩ njũĩ Mercy nĩ irũgano rũu nĩ mũrata wake wa matukũ maingĩ. Mũtumia ũcio kana ndege ena gĩkeno kĩingĩ na akahũrĩra Pastor Ngaruiya akinya nĩ tũgatũngana naye Kasarani na kũrĩa gwakwa harĩa hahira mũhetagwo atĩa Kibo na Mũrera ayo njĩra Mũrera, nĩgetha tũhoe na tũrĩanĩre. Mwarĩ wa ithe witũ tũgĩkĩrĩa kanene ũguo, no mwarĩ wa ithe witũ agĩkinya airport ũguo akinyire mũrwaru akĩra andũ niĩ ndĩna tũindo twakwa na mũhuko wakwa nĩ mwega, ndwara thibitarĩ. Andũ atwarwo thibitarĩ na ndiakiuga St Francis ti njega, aroria St Francis. Mwarĩ wa ithe witũ akinya kũu akĩhũrĩra thimũ, ndarĩ Nyandarua, ndahũrire ngari Nyandarua mwaki Mercy nĩ mũira, ngĩhũra ngari Nyandarua mwaki ngĩkinya St Francis ndokire na ithaa rĩmwe na kĩndũ ndagĩka 12 hau ũguo. Ndaingĩra gũkinya harĩa ndagĩtarĩ makĩnjia Ngaruiya nĩ arethwo, Pastor Ngaruiya anatafutwo. Ndathi sister yake anjĩrire hapa huwezi ukaingia, wacha kumsubua, ena thĩna mũingĩ mũno, ni fatigue. It is St Paul's can St Francis. St Francis, thank you. St Paul. St Francis. Oh, St Francis. Ile harĩa Mwiki. St Francis. Ndakinya hau agetana Pastor Ngaruiya, Pastor Ngaruiya ũkĩahoere honoke. Sister yake akamwĩra nyamaza, wewe sikaiwe monoku. Na ndoĩ ngoro yake. Akamuga rĩngĩ, njĩtĩrai Pastor Ngaruiya. Ndaingĩra sister yake akarega. Manjigire hau nja. Ngĩng'ang'ana ngahũrĩra mwarĩ wa ithe witũ Mercy. Nĩ ngiririo kũingĩra. Hũthĩra kĩthũri. Ndagĩtarĩ makanjĩra, security makanjĩra, mwene ĩno nĩ sister yake arauga ndũkaingĩre. No ndwamakirie. Manya wewe next of kin koguo na raithi yaku ndũkaingĩre. No next of kin no arĩ na kĩbandĩ, no arĩ na indo ciothe, no amũtwarĩte St Francis. Niĩ barothi ndwamakirie, no ndwanjĩkĩrire kĩeha, na nginya mũthio niĩ ndamakirio nĩ mũtũrĩre. Twĩ hau tũikarĩte ũguo. Ndagĩtarĩ magĩtana. Makiuga we are very sorry. We have tried our best. No fulani ndikomũgweta rĩtwa nĩ atũtiga. Mwarĩ wa nyina ndatigire tũtwarĩte mwĩrĩ mocarĩ, ndatigire amenya mwĩrĩ ũkũigwo atĩa no kũrorio nako. Akũririo ũguo twamwethaga na mwarĩ wĩkũ, athire agĩendia indo ciake gwa Siroko, akĩoya agĩthambĩra gwa sister yake. Tũkĩmũhũrĩra thimũ thaa cigana egwa KRA agĩcenjia marĩtwa kũrĩha igoti. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtigithũkania na indo cia thĩ atĩ ona ũngĩndunya ngari ũgũkora ngĩtheka theboro-inĩ, ona ũngĩndunya kĩ you find me smiling. Hĩndĩ ĩyo ndamenyire surely no ũtige flat, no ũtige ngari, no ũtige maũndũ mothe nĩ ũndũ wa mũndũ na arĩ korwo nĩ akĩmwĩtĩkĩria ndĩmũhoere tu ahonoke, akue mũhonoku. Na ndiakiuga ndakĩrĩ mũhonoku, no we gũtũmana gwake atũmanaga thiĩ ndĩmũhoere kũhonoka, ona tiga kũhona, ndĩmũhoere kũhonoka. And within no time mwarĩ wa ithe witũ akĩhurũka. Aumire Amerika, ndaingĩrire nyũmba yake, aumire Amerika ndoire kĩrĩa nyũmba ciake, mbeca cia nyũmba ciake, na akĩhurũka na agĩthikwo na akĩriganĩra. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa ndithembe ĩno kwĩ mweri ĩmwe. Ngai ndakanareke kĩrathimo gĩaku gĩgakũnina. Ngai ndakanareke ngari ĩyo ĩkarĩa ciana ciaku, ĩkarĩa mũtumia waku, ĩkarĩa mũtũrĩre waku, ĩkarĩa mũthuri waku,
kana ekaria indo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndakanareke indo ciaku igakurugamia mbao-ini igoti-ini. Ngai ndakanareke indo ciaku igatuma ukome thibitari. Ngai ndakanareke indo ciaku igatuma unyitwo ni pressure, depression kana cukari thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai agatuma indo ciaku ituike kirathimo. Ngai agatuma ciana ciaku ituike kirathimo. Ngai agatuma ng'ondu ciaku ituike kirathimo. Ngai agatuma wira wa moko maku utuike kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aroririkana wira ucio. Ngai arorathima wira wa moko maku. Ngai arotura gukinyiirie tha ciake ngiri na ngiri. He muthuri tuma nake Erodoria witu augire atiriri tukuinaga rwimbo nake tukuga atiriri nacio njiaro ciake ni ndathime. Anjira ti ciana ni njiaro. Twara na atiriri njiaro ni nginya ruciaro rwa kana. Faruthi Ngai arotũririkanĩra ciana ndithemba ĩno nginya rũciaro rwa kana atĩ gũtirĩ mwana ũgatũrĩria, gũtirĩ mwana ũgarara njera, gũtirĩ mwana ũgatũma ũkome thibitarĩ nĩ depression kana pressure. Indo ciaku itikana kũrĩrie. Indo no ikũrĩrie. Daudi arĩririo nĩ mũriũ. Mũini wa wĩra bara ugire atĩa? Maguta me thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ niĩ makwa matikana ndĩrie. Augire maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ. Arothi akĩnjĩra ati maguta mena thĩna nĩ ndirĩ na thĩna. No nĩ maguta tondũ kwa maguta macio tokire gũtirĩ bara tũngĩakorirwo nacio. No hane ndakwĩra mũndũ wa Ngai na Ngai atũiguĩre tha. Indo ciaku itikana kũgarũrũke. Indo ciaku itikana kũrĩe. Indo ciaku itikana. Tarika mũkĩrĩa ũyũ warĩ kĩrĩa arĩ manager wa yetagwo atĩa Nakumat. Ũreitire mũhĩndĩ ũrĩa weitire. Arekire mathabu ona makesi marĩa mamũrigicĩirie akĩona kaba gwĩcuria. Utaneciuria no ũtanakua mũndũ wa Ngai. Niri ithana rĩa ngoro yakwa na ihoya rĩa ngoro yakwa. Ngai ndakareke ndagĩka ici ithano ndĩrenda gũkwarĩria na gũkũhoera mũndũ wa Ngai. Ngai ndakareke kĩrathimo gĩaku kana indo ciaku ikũgarũrũke. Ciana ciaku ikũbangĩre. Manika mwanake ũrĩa woragire ithe na nyina na brother ciake. Rwa mũrika arĩ wa Kiambu. Ona harĩ ũngĩ ikana Mũrang'o ũrekirio gĩcanjamũta kĩu the other day. Aroraga andũ a mũciĩ na nĩ mwana nĩ indo cia mũciĩ na nĩ cia mũrĩa na nĩ cioraga aciari. Ndĩroria mwanake ũcio Mũrang'o ũroragirwo iyo oraga nyina aramũhumbĩra thumu-inĩ nake aroragwo nĩ andũ. Iyo ĩngĩ indo ciaku ciatuĩka maithori ciatuĩka kĩeha ciatuĩka ruo. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Ndũkanakinye handũ ũige wĩra ũkũgarũrũke ũtuĩke ruo ũkũnine ũhate indo ciothe. Ndũrona mũndũ agũrĩte ngari ĩkarĩa indo ciothe mũciĩ, ĩkarĩa ngũkũ, ĩkarĩa mũgũnda, yanina indo ciothe rĩ, mũthuri akagũtha thĩ na ĩkabuthĩra hau nja. Ũgakora nĩyo yatuĩkire kĩega kĩa ngũkũ yarĩkia kũrĩa indo ciothe. Wagũra ngari yanina ciana tondũ ciana ciaku ciatũra inyuaga tondũ ngari ĩ hau. Indo cia kũnina ũtũraga na maithori. Kaĩ niĩ itaciarire ta atumia arĩa angĩ? Kaĩ niĩ itarerire ta athuri arĩa angĩ? Kaĩ niĩ ndekire atĩa? Mũndũ wa Ngai, Ngai arokwehereria ũndũ. Na nĩkĩo baruthi twĩkaga maũndũ maya. Dedication yothe nĩ kwamũra ũgatigithũkania kĩndũ kĩu na maũndũ macio ũgakĩamũra gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Na gĩkĩ nĩkĩo andũ aingĩ maremirwo nĩ gũtaũkĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arotũma indo icio ciothe cituĩke nyamũre moko-inĩ maku nĩgetha ũgacĩre ũikare wega na ũgĩe na thayũ. Na ndithemba ĩno Ngai arogũtuĩra indo ciaku ituĩke kĩrathimo. Kĩrĩa gĩothe ũkũnyita moko. Mũthuri mũrata witũ nawe uga atĩrĩrĩ, moko makwa nĩ malathime. Kĩrĩa ndĩrĩnyita gĩka atĩa? Gĩgatherema. Nĩ kũrĩ andũ mena indo macinyita. Angĩ kĩrĩa kĩa mahukiri nĩ kĩoneki. Kaba ũtangĩaugire kĩoneki kĩu hana Joseph. Arĩa wathire gũcera nao kĩoneki maigua kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo makiuga apana, ũyũ no nginya tũnine. Ũyũ no nginya tũnine kĩoneki gĩkĩ gĩtanakinyanĩra. Mũndũ wa Ngai mwaka ũyũ na mweri ũyũ tũgĩthirĩrĩkĩra. Mweri ũyũ watigaga thikũ 31. This that one days tondũ nginya mũthĩ nĩ tũramĩtara. Ngai arokũmenyerera. Ngai arogũikaria. Ngai arokũrũĩrĩra.
Ngai arokugitira, Ngai arohotanira ritwa riaku, Ngai aromenyerera ngoro yaku, Ngai aromenyerera meciria maku, na Ngai arotirira ngoro yaku tondu wa kirathimo. Na we utwikite mwaka uyu baruthi ni kuri andu matutwikire kirathimo, ma Ngai aromutwikira kirathimo, Ngai aromatwikira gikeno, matikurira ni ciana ciao, matikurira ni indo ciao. We uraka nyumba ndikakugaruruka, we uragura ngari ndikakuragira ciana ndikakunina, we na project yothe ndigatwika maithori na ndigatwika kiha na ndigatwika ruo, iture gikeno thiini wa muturire waku. Ona we uraka ndukanaiywo murata wakwa turaragia nake araiyirwo nginya arabutwo wira. What do you mean? Ugeretie gwaka usevete savings cia miaka 10 ugambiriria nyumba ugabutwo etarikite ni uria bigirwo. Oh yeah. Yani wandika andu magwakire no ni kwa mara ati after gusave agura gaburoti after 10 years wambiriria gwaka mani na kiu usevete na gukuia wabutwo tarikitie nyumba kai andu ngikara hario no winukire goko ikara nyumba etari ndiku uiguaga tongikua weherethi tore rari mbia ici ciaku cia miaka 10 ndarenda kumenya ai yani wa save miaka 10 waka ciaio ciothe wabutwo wira miaka ni thiete wainuka giconoko-ini aturite wira ndari aka aturite wira ndari kindu nyumba ĩrĩa ũgoka kũingĩra ndĩ nginya mũrango woka amerora ũguo kaita maithori no nota werũ-inĩ no wĩinĩre rwĩmbo rũu na rĩu mũndũ ũcio tiga wahe ũhoro nĩ mũndũ ũkaigua tongĩrĩra handũ hawe arire kana mũndũ akarĩra ũkamba gũkira ũguo ambe arĩkie kũrĩra tondũ nĩ waringo ũkũmwĩra atĩa anjie barothi ndeithia nyumba ĩyo ndĩrĩ mĩrango nitafanya aje he maũndũ no Ngai tu ũkĩingĩrĩra tondũ rĩu rĩ ukiuga atĩa wasave miaka 10 wagũra mũgũnda wambĩrĩria gwaka waiywo wanegena mbia ciathira abutwo wĩra ndũngĩhota kuona wĩra ũngĩ na ihenya koguo no winũkire ũgũthiĩ kũ kĩrĩa wasave wanyita urecira kamũciĩ kau nĩgekũrĩka rĩgetha ũgerie kũhost andũ a mwanyu nĩ ruo Ngai akũgitĩre mũndũ wa Ngai, Ngai arokũmenyerera mũndũ wa Ngai, Ngai arogũteithia mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondu maundu mangi toguo baruthi auga no Ngai aingĩrĩire ma no Ngai agũteithirie no uyu mwaka Ngai arokũgitĩra. Niĩ ndeigua kwarĩria andũ aya kĩndũ gĩtagwo spiritual hedge, rũirigo rwa Ngai indo ciaku itikana kũnine tondu mũthuri ũcio no igua ũcio ndikana mũthuri kana mũtumia njĩra kĩrĩa kũnyitwo nĩ depression ta mũtumia ũrĩa wa kũrĩa wĩtagwo atĩa kũrĩa twarĩ gũteithia kuoya ibandĩ nawe ego tutathiĩte gũteithio kuoya ibandĩ tutete ibandĩ twĩna bakandara ujia mwana wa ithaitũ icio nake roigire mũtũrĩre wake nĩ ageri kwa university kwarema mbeca ciake ciothe ciathi mĩrimũ-inĩ nĩ aritaya na kũgũrũ nĩ mũrwaru gũtirĩ kĩbarũ angĩthiĩ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ kũruta wĩra na indo ciothe nĩ ciathira. Ngai witũ akoiguĩre tha amen ketũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri wa gũtĩo gwĩkĩrĩrwo kũgocwo na kwambarario nĩwe gatũrũme ka ũnene Ngai Jehova Mwathani nĩ tweruta na andũ aingĩ gatũrũme ka ũthingu, andũ mananinwo nĩ indo ciao, andũ mananinwo nĩ indo iria managĩa nacio, andũ mananinwo nĩ irathimo ciao, no aya Ngai aya watũheire twaranagĩrie nao ndithembe ĩno magitĩre na to ndithembe ĩno amwe na njiarwo ciao
gaturume ka uthingu wetekere kumagitira wetekere kumamenyerera aingi maragwa na matatu tondu maithie mucii kurianira na aria angi Jehova magithi kuria indo ciao na andu aria angi cia magaruruka marigicerie ni twarega roho wa gikuo ndithemba ino ni twarega roho wa kuonja ndithemba ino ni twarega roho wa njoi ndithemba ino ni twarega riboti cia maithori ndithemba ino ni twarega ruo ndithemba ino Ngai ungikona uru maithe tuithe gaturume ka uthingu tuithe Jehova tuithe gaturume ka unene tuithe muthamaki wa riri ni kuri maumagarire magithi bururi wa nja Mwathani mathire ni tondu ma maundu ngurani makiona no methaga uboco wa umuthenya na matiari na document Mwathani nginya mothe matiari na document kiria matuaga kirathimo gikimagaruruka ndaguthaitha maririkane Jehova mahe document Mwathani mahe gwetekereka Jehova reke mauge kirathimo kiao kiaumanire na mahoya ma mweri imwe mweri wa Dithemba nigetha meke maundu mega nigetha maririkane Jehova renere ihoya riakwa hari andu aya na ithuĩ Jehova ungikona oru ugatuhitha ungikona gikuo ukahitha miturire itu ungikona thu cia kuraga kioneki gitu ukahitha kioneki gitu gitari gikuo thiini wa ritwa ria Jesu ungikona kamurango karia ngoma kahuthira nigetha tuhukie nigetha tucaithie nigetha twanange athukangie ciana citu cia iritu athukangie ciana citu cianake ungikona uri ucio Ngai ugatuhitha Mwathani ugatuhitha ndukareke ciana ituike maithori ndugatume ciana ituike kieha ndukareke andu magacoke me mathanduku ndukareke andu magacoka me ithanduku ni ndaguthaitha aria arwaru mahonie aria maikareirwo ni mirimuri Jehova twarekererio honio aria maikareirwo ni shukari aria maikareirwo ni kansa aria maikareirwo ni mirimo yothe ndario honio aria meitanda-ini cia thibitari ni ndaguthaitha gaturume ka uthingu ndukanareke macoke me mathanduku ndukanareke macoke matekuona ciana ciao ndukanareke magacoka Mwathani moko matheri gaturume ka uthingu ona meguku Kenya ndukareke irathimo ciao imagaruruke Mwathani ni ndaguthaitha gaturume ka uthingu ungikona uru ugatuhitha Mwathani ona uru ukahitha cioneki citu ungikona uru ukahitha ciana citu family citu no ungikona uru Ngai ukahonokia mioyo-ini itu o toria wabundithirie arutwo ako ihoya ria Mwathani ukiuga no gutuhonokia uru-ini ndugatutware magerio-ini Mwathani tuhonokagia uhuru-ini ni undu uthamaki waku ona hinya ona kugocwo gaturume ka uthingu tene na tene nike Mwathani twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. And amen. Good. Thank you so much. Ngai ni mwihokeku iguru ria maundu mothe. Ngai aroguteithia indo cia kuitikana kunine thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai atuteithio na ithuĩ muno tukarikia wega na riu nirio rikorwo ri ihoya na mundu wothe aroka thiguku mundu wothe uraumagara Ngai arokugitira niguo we uguka na ndege Ngai akuhete gia kuhota kuriha ndege nicio indo ciaku Ngai akugitire ugiuka akugitire na gukinyina we baraka we wina ciana Ngai tware aroreka ikure itegukugia niguo nginya ukuru-ine waku thiini wa ritwa tondu mama utakurite ukona ciana itirakugia ndungitheka ni kuri mundu ukirago gwe America ayo report ya ciana ciake akoria kayarumire u ayo ona ciana ciake ria augi wina ciana ciake America acirora kayuria kaini ndarogirwo ni andu aingi rona haha ri magikuhe story makwire uria tariu he mundu turagia nake njire furuthi maciana icio ingiaga cingiaga muno ndi uria nguciika furuthi tari kana mwarwa ndi murithira pastor Ngaruiya gwakwa Nyahururu
Ucihoere. Mari tugucioera. Tarika moire tu ria warihire ngari kunenda Egypt. Ari karugano ria tuhire. Watiga mwana? Ai. Ruri. Watiga mwana. Aciarithio ni brother yaku. Unginya kana kau mukarigwo mugogeta ate. Ungika ate baruthi. Andu aria ciana cianyu irarikirie 8 na form 4 cia iretu. Mangai aromuhithira ciana ici. Tondu njui. Ciurite gukunja. Kairo. Eka ni mugwenda gutumira. Ndona ni ukona ni thukite karari kuria Mombatha. Kaire tu kanini muno. Karathi gubundithia ate guthambira. Marari na ithe na andu ao. Akora mucieta ati beach boy. Ngai akohithira ciana. Angikona uru ugikora ciana ici. Ngai agacihitha. Tugiuka ni twoka tukiinaga. He rwimbo ruu twaina muno. Andu a Ngai rimwe tukoragwo turikeire muno. Na tukiina rwimbo ruu tugire atiriri. Na mundu ugire ati tukuruina ruothe. No. Auga atiriri ati njiaro ciao kiuga tuga nacio njiaro ciao nacio ni ndathime. Twerana ti ciana ni nginya ruciaro rwa kana rukoma rwi rurathime. No Ngai acigirie maithori ndukana cae ni undu wa ciana ciaku. Ndithemba Ngai acinyitirire maitikagenda itarikitie mathomo macio. Ngai akugitire ciana onawe Ngai arogutwikira wira ucio rutaga utwike kirathimo ndukana konine. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukaribisha muthuri wi haha na tukimukaribishaga ndagwikirira namba ya kuruta offering 0710 180 200 iyo niyo namba ya ukuruta kana ukuhuthira ukorwo kiruta muhothi waku mahinda-ini maya na ingia prefer ngauke mwana uyu ungi no hega nigetha microphone iria ni orarikanirwo no nginya njikire gatagati ni undu wa microphone na bara bara no muthire ni twarikira heru mbato nake tukuga atiriri tujio kiu muthiri mundu ngirehe bara no mundu taemenya koja ndoro kasi wathe ndigwa rauga atiriri create a hedge of protection on my family, oh God. Heru mbato inire nawe muno tuga atiriri igolo ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mutuiriri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kindu kiega ingihoya njage andu wi muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite igulu ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mutuiriri unguthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arata aku umahithuragiria hitho makumenye njiaro ciao ciothe nacio ni nda. Haya, thank you.
Thank you. No nginya atinie kĩ nda kũingĩria kwa ciana nĩ ndio kana yakwa hata kũingĩria kwa ciana mbuge ndathũkia ngwenda nĩgetha moina ũru rĩ mũtikegwatie atĩ nĩ niĩ nĩ tũkũĩ thauti yaku nĩ ya ũtangathi ingĩtuĩka nĩ Ngai harĩ mbũ tũrashoot nyendaga ngamba nyambe ndekererie rũu nĩgetha ngĩina haha rĩ tukoranagia mwĩroreria mũthikĩrĩria no igoba rũthinya racioot rwĩmbo na no ona tiko shoot arekire kava rwarĩrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ ngoma nyakanga mũtauhe kwa chambia ifio nĩthi ũhoro ndĩrathira gwĩka kava tondũ kĩhunjio kĩo mũthĩ gĩa kuga atĩ indo citũ itikana tũme tũrĩre maithori rĩ kĩanjokia na thutha harĩ kiugo kĩhunjio kĩa dedication maneguo kĩanjokia na thutha harĩ kiugo kĩa dedication kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ adedicate indo ciake ciothe ukadedicate nyũmba ukadedicate ngari ukadedicate mwana biashara yaku yani your finances maũndũ marĩa mothe Ngai akũhete rĩ ũgakona gĩtumia ũkorwo ũkĩmadedicate na ndaboco nginya gũcoka na hau thĩinĩ wa Biblia hanini gũthoma auma serious ndũnamuona akũrikĩire mũno nĩ ona nguona ta arenda kũrĩra ũramakĩona kĩbaruthi niĩ ndigwĩte gwatuĩka niĩ ndathoma rĩ ndarora rĩrĩ bata gũkorwo mũndũ agĩka dedication niĩ ndarora haya mũgũnda mũndũ ara harĩa mũhutia mũno rĩu nĩ ndarora haya mũgũnda nĩho ngwendaga kũmenya mũno ndathoma handũ harauga atĩrĩrĩ anointing the land with oil as Jacob did. That is Genesis 28:18 verse 19. Dedicated the land to the Lord and command all evil spirits to go. Their hold is broken. Ask for agents to be posted around the perimeter of the land. Place the stakes with scriptures written on them in the ground. Amen. Yes. Hallelujah. Naona kakondo kahiuka na gĩkũnjo ũguo. Thikũ cirĩ ona ya andũ ararĩ chairman handũ mũhunjia maũndũ macio mothe rĩ manjũke nĩ ũhoro wa dedication rĩ ndarikana maũndũ manakorwo mekuo hĩndĩ tũugĩte he hĩndĩ wahunjĩte kĩhunjio kĩa rĩrĩ ndiũĩ kana kĩarĩ kĩndũ gĩtanagia na maithori atĩ no ũgũre ngari ĩtuĩke maithori ũgũre ngari ũyũ waka surprise mũtumia igatũma kũgĩe na ndigano thĩinĩ wa mũciĩ igatũma mũndũ atuĩke kĩonje thĩinĩ wa mũciĩ igatũma mũndũ atuĩke wa ndigwa thĩinĩ wa mũciĩ na wagũra gĩkeno gĩtagwo kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo exactly nĩkĩo maũndũ maya mothe rĩ mekũbatara dedication na weka dedication ya maũndũ macio mothe rĩ indo ciaku ciothe rĩ cikorwo ciĩ kĩrathimo na citirĩrĩgwo no ciana ciaku ona rũciaro rwaku rwa kana rũtũrarũkenagĩrĩra kĩrĩa warathimithirie amen yes hallelujah wow kama kana ũgũre ngari ĩrehe wonje urehe ngari irehe ndigano nĩ andũ aigana makoretwo me situation inĩ ĩyo mane ingĩ mũno urehe ngari ĩtuĩke watigo wa ndigwa urehe ngari ĩnine ta mũtumia mũthuri wa kĩnũngi arika mũtumia wakuire mũthuri mũtumia na ciana igĩrĩ wake nyũmba ya ngoroba ithano ũthũkũme wake nyũmba ya ngoroba ithano ĩthingĩrĩtwo ĩgwe yũrage andũ wĩkore kamĩtĩ nĩ wohwo indo ciaku ikonire indo ciaku nyũmba yakwa ingĩgwa no njohwo na ti ndamĩgũithia nĩ gũkũringana nĩ kĩĩ gĩatũma ĩgwe tondũ nyũmba ĩkĩgwa hakĩrĩ gĩtũmi na maũndũ mangĩ maingĩ mũno rĩu macio mothe rĩ kũmethema rĩ ũririkanaga wĩ kamĩtĩ nĩ indo ciaku cirakũnina nĩ indo ciaku cirakũnina twarĩte kamĩtĩ yes atĩ ũririkanaga wĩ thibitarĩ nĩ indo ciaku na ciana ciaku cia kũhe pressure atĩ ũgathiĩ ũkagũra thimũ ũgaikara nayo ũkahũrĩra mũndũ eka kĩndũ akanyitwo yarwo no marĩte na kwa mũico kagĩrwo arĩ we oh my goodness na nĩ thimũ yaku ndũrĩ mahĩtia wĩkĩte ũkerwo rĩrĩ kĩongo nĩ tuonire rehe guoko guoko tũraga ũgaciara kana ũgathomithio ndĩtio guoko ũndũ ũcio nĩ thimũ wagũra innocently wagũra thimũ tondũ atĩ ngokaga kwĩra Mr. Mũira ndĩragathirĩ nĩ Pastor Ngaruiya thimũ ĩno rĩ mĩgũre tu ũnengere ũkagũra nginya ngari wakinya nayo gwaku makaringaringa mũrango magakwĩra ngari ĩno yarĩ ya ũici ũkauga nĩ kwa ndĩragũrire ũkerwo tũnengere mũkwenderia kana ĩragũthire ũkahũra thimũ ĩgakorwo mũteja magakwĩra tũnengere mũndũ tondũ mũndũ ũcio ũratunyĩtwo ngari ndarĩ ho no Charles King'ori no mũini witũ mũrata witũ tũkũrĩki nake igongona ũũ akahũrwo thimũ nĩ DCI tũgĩthiĩ akerwo atĩrĩrĩ atĩ ngari ĩyo ĩrairwo gun on the spot
tiga arutire document kuri mundu uri amigurite mungiuga mundu ucio mungimwira akoragwo ekiri Barothi ukagia twana ugakena ugetana magongona manene ma gucugia kana ne gathoma wega kagi maraga kona we ni uragiria gatonge ni uragiria gatonge tondu ni cio ndurakaгаira gakeciria kaba gakweheretie nigetha kagayo tonga waku wothe ugakwo gatega indo ate mwana we ciarĩire no arenda akweherie nigetha gaindo ciaku. What do you mean? Yes. Gaita kana ke tukinye ku. Anyway, ngai agwikero irigo. Riu ri twe kundu gwetagwo Atlanta Highway Gardens. Yes. Karibuni sana Atlanta Highway Gardens. Ona riu guku nyeki ona no wihithe. Guku no wihithe nyeki na ruonekane. Igana inde gukire. Na ni kundu guthaka kwina scenery thaka muno. Bebe nacio cia jirani reke nguire cirambata kwambata. Turokire guku ona itari meru. Uguo. Urera ura ciraumira. Guku ri guki mundu ngiambia thoko. Na mundu wothe urenda kwambia thoko ya Green Grocer. Oka guku Atlanta. Nona terere uyu wothe nona uri mwega na managu. Ndakwira. Aiya kwanja terere na managu. Gai. Na ni muingi. Muingi. Bebe ici tuokire ciethe gutari kindu. Ciahandwo. Ciraumirie turi guku. Tuma haria ha meloni. Wamona atia? Ni reke ngwiro muthiri andu angai ndie ndona meloni uri ikuraga. Andigi batio baithe uri ikuraga. Ni nyenda kwaria makindu itoy. Ni muthiri ndona meloni uri ikuraga. Na mugundu ucio ciarite meloni na twero within ngani gucoka na mundu kwenda tubicia tu no tumuikirie baithe wi. No ke inbox yo ne uri kuhana kiria ngihanda guku. No menye mugundu ucio uriganite na mugundu uyu. Actually uhakanitio no mugundu umwe tu. Uria tuga ne turi mera ene. Ndiauga tiri uyu na tiri uria. Nona ndero ta watermelon cia. Tiri na tiri uria ni umwe. 2 weeks iko kwa ciothe cikigendo. Ndamaka muno igwe mera na mieri 3. Imagine nona watermelon guku. Tiri wa guku raci. Nona mucera kana nie. Nyenda mukamenya maundu maingi muno. Mutugati ni wamenya umuthi ni ndonete melon matu. Thank you. Nona igwe raci ni juicy. Matu. Barothi ya mundu gathirira Jenny Kariuki at my sister has lost millions and still losing more. Kai. Oh yeah. At millions neno na bena gute. Mwira hurire thimu. Ginya ndagikeno. Ucio mama mwaririe ma. Hakindu gitagwo slippery hands, mikono miterezi. Na that is the spirit. Irehagwo ni ndambia ni topic ina ni ukumuhurira thimu ni ukuhurira thimu na kiongeruga atiri nikio some of my family wanaenda kulala Cool Palace before the house has been dedicated the following day. Ucio ni Queen Esther. Ati kabado mabe makome thino wa Cool Palace BNB bere matikaingira nyumba itadedicatedwo na Queen Esther nyakoragwo ekiugo reka ngwire we nyumu tuyo Queen Esther ni mundu muonaga akwarikirite kimandiko na niekaga research watu ngihunjia kiugo ni athiaga deep agathie guku research kali yakwa riu ri na makageti tumatukuri ni mathagu magia kiugo yes ibagio ni tumagoro ndie kana he handu hakinyaga he miaka ikinyaga ndio kana rona athuri agicagi meho matura matari mathie kanitha akinya 60 kona athie kanitha na kwera kuigira kinya kimagia kama akakuwa Biblia akwira ati akurere ni ko muthondekere kamondo ga gukuwa Biblia umuthondekere gake wehe ndiraciria tere athie kiugo-ini no rwe wa Queen Esther amenyire kiugo tene ndaramenya atiri akuria akimenyire tene na ni mutumia mwega tumwendete anyway kwa karibuni mundu kwenda mbica ya reto mbica ndahura kure twi melon ni thiini mundu ndarukagia kiucio weto mbica ndahura twi kure melon ni thiini Wiko ukibatara tabicia tu nigetha wone uri ukihanda melon ihande guku ni ukunjira ni ukunjuka inbox nigetha nguikirie wirorere riu ri jirani yarecirio nake irige gwake nigetha tuhanane by the way nena ndagutigwo na thutha na athimithete tinge handu athimithete hari uguo turonete o bamba tu bamba ona ngirora wi hari ari aringithania na rugiri ruru kwa riu ri ndina uhoro mwega by the way na itana mwe uhoro mwega karibuni by the way ungikaigua ngiuga ndina uhoro mwega wete ikaro hau
Ndukai guthie kuraya. Wikare no twigira musimu wa thiguku. One mweri wa thiguku. Yo December ndo ngai. Umuthi ni December 4. Twirigaine November. By the way. No mood ya Christmas ni rabia kuingira riu uguo. Mood kiho we. Riu next month ni next year. Na tondu hindi ya Easter watu reheire tugondu. Twetire muno tondu December kiro raturehera. Sasa tuache kunichomea soko. Kwani kuineza uko kwa soko? Kwani uko hapana, miaka ya guna yako ikifika hapo. Hapana, kwa soko. Wako kwa soko. Ako kwa soko. Ungeuliza ako kwa soko upande gani? Sasa miaka yetu nani anaweza ungeuliza ako kwa soko upande gani? Kwa sababu kuna upande wa nyanya, upande wa melon, upande wa guashe, upande wa doma, upande wa manyumba. Wa AMB, sawa. Haya, sawa. Ule na kama unaulizwa na Gladys Pata unamfanyia hesabu gani? Tuambie hapa tukisikia. Sababu yes, tulikuwa tuongea naye jana asubuhi. Akanitext saa 7 ya usiku. Sasa unamfanyia hesabu gani? Abu kuja inbox Gladys Pata tumalize hii maneno iishe. Hatuwezi hizi lazima tuharakishe hii maneno. Ule tu Atlanta Highway Gardens. Yes. Na phase 1. Phase 1 re. Twekete mathabu maitu mo ma brot yothe nginya tari ndihire ri. Turari uhoro wa brot 30 peke yake. 30 only. That only. Icio nĩ iria tijigiro na nduru. Kwina maruga nĩ mbekũrĩha wiki na he mũndũ wari savĩte ndakinya na ngiuga guo ri twacitara nĩ to ndacitara guo tondu wa rĩrĩ nginya mũndũ ugĩte aigĩrwo ndarĩhĩte ri ci hau thĩinĩ no hena iria cikũrĩhĩrwo no icio nĩ iria itarĩ njigĩrĩrwo na ciringi ĩmwe na he mũndũ urari savĩte ndatunya tondu ũngĩri savu ndwaguo nĩ kũnina thikũ 3 4 riu ũngĩkĩnina wiki rĩ kuti kũrisavu ona ti kũigithia ona nyoni gacira karĩa kũgerete no hema sister mũndũ atetera mũno hema sister yo wetagwo Veronica he sister watetera no mũndinare ko mũtetere tondu ũcio Veronica ndĩmũĩ wega ewa kuonge ndĩmũĩ wega ate thimũ na bore thimũ na guoni tia kuonania thimũ yako ona ti kũmĩrani okay ndio muga nĩ amenya maandĩko thikũ ici atĩ wathoma ha nĩ mũndũ ũroria maandĩko macio wathoma mũthikĩria bado ndũkwenda kũnjambithia mbere ya andũ Yuma Genesis. Let me put a Genesis. Farothi, please. Tika kwa abatika Farothi tena wakuni omwe. No horia. Asa mondo horia. Na rĩu ũgekĩnjĩra atĩrĩ ndĩmũrore nĩ na ngomwĩra. Andũ a mĩaka yaku rĩ. Mere makona maũndũ maingĩ mũno meci. Ona tika maũndũ nĩ approach ĩrĩa hũthĩra rĩ nĩ wetarĩ njega. Approach ĩrĩa hũthĩra nĩ wetarĩ njega. No kono wajuri na gitio ri ndikeria no kono wajuri gitio kwina sana guteteriga ye mukuru ndikeria ko wajuri na gitio ingĩgucokeria mbere ya andũ no tete ndigucokeria yakoro roro riu ala kaide bia thimo Genesis 28:18-19 rĩu rĩ no atoma nyumera ini ya nyuma uwagu rĩu tuma ku rĩu makuni wekete wega muno rikiuria kiworia he kindu kwenda kumenya ona we njinira bio queen ni ndu atiriri ni kuroraga maandiko-ini kete kire ati ni njuwe umuje no korwo no urekere ndi koru tikariga ni tu no ngakuria ringi twiri ara-ini Genesis 28 digiriganirwo ndanyita riu muje no korwo riri Biblia yothe ni ri no ni hoto kuroretie basi ni hoja njiketeriza cio kahoro kahoro na tondu murutwo mwera ndeteka ndi murutwo ri handa hitia ri ngakiriririo very good riu ri tuiga atiriri tutigetie buroti 30 cia phase 1 tutirihe phase 1 naguo yes buroti 30 iria turendia 670 na deposit ya ciringi 100 na ndakwira umuthi ndina ndeto njega koguo ngiticonye nyuke hanini ndeto ya kuhetuka wewe finished na ni December etiguo riu ri turendia 670 with a deposit of 100k riu ri Mr. Maino yes buroti ni 30 itigarite buroti ni 30 itigarite tuko tukihinga
phase 1 officially. Yes. Na mugunda ni wega nyambe ndimataririe wiha. Yes. Mugunda kae kuria wiha. Tondu mugunda turoigire wega woima studio. Wara garami. Kuma studio nginya ha mugunda-ini gutire handu raranga tiri guothe ni ramiro ingira Mombasa road Gitengera Isinya ugoka nginya handu etagwo Mashuru. Kuma haha Isinya town roka na ndagika 55 guka haria mugunda uri. Mugunda uyu ukomeire highway ni muirigire oguo rona na ugacoka wigirigitwo nginya na mesh wire na thigigi na ugacoka ugekirwo gate ya cuma na gate ile tiga yakanyirwo. Koguo gutire mundu ungiingira guku. Wanyita horo ucio. Na riu ri kuhana oguo ri nona kuhana green wega ndakwira ungibatara tubica twa melon iria irare monene iba na igugwikiria tundu na tuo ha koguo no uke inbox macio na mange maingi ni iba aria turigainie ri ona uyu andu we makire na igweta tondu itura riri barodi mwaka umwe uroka itura riri kuma rugongo rura guthiko kinya gete ndira tura riu ni ibayo urore urore ni ibo guo urore kura kwa meloni uthio guo ndio kanyona bica itura riri mwaka umwe ugiuka ure wako ndio mehatia ndu kawaida good kwanza riu menyere na rio rigacoka rikaihura andu diaspora na kuria gaf riu ri ndina reciria na Ngai ni andeithagia muno tondu he ndio kinyaga ukona matuko no marathie koguo no gwakoragwo na maundu mangiteithia andu na mangituma andu nginya me connect na Ngai na njira nene muno makiri riu ri nona huo hau connect na Ngai hau ni ho hena ki andu ingi ni mari muno connect na Ngai ni kure mu nginya ni gwika mathabu tariu ukora gitonga kina mbeca nyingi no gwitonga cikorwo ci njugi muno ni ciwe gwi connect na Ngai neguo that's true ci ora mathabu ogwa koiga toya to indo to ona ndaguthie kanitha akwiraga atiriri ona nego kuhuria thimu muhunjia weko ndukihetokire itonga iri tethia ona igwe nginya itonga tethia kanitha riu sandiri gituma mutumia nyina wa Njeri na wakinya wire muhunjia ni ngwenda kumuona ndina kamurigo gake muhunjio kari akerwo mutoka yoria ndironire torathie maguthi boyo thiage na mutoka oria hende mutoka oria orerwo ri ni thitia milioni 10 na kona thithia kanitha ya weta mobira uigwa mundu akwira atiriri muhunjia ni ndaiguire mutumia akwa ni aguthikiriria haha uka ukimagara gwa yake wira ni twari yani agodo turi yani ena kabacha ke ari ugana wese kia milioni ukira Ngai ni thengio riu ugakora ndu cio mehotire gwe connect no gituhoyagire riu koguo ri tuni twingira December ri na wajira cia tigara buroti thate naguo buroti thate koguo faru thate njawe njuge atiriri koguo ri gwakinya gwe connect na Ngai ri ni maundu maingi muno mundu angika ma gwe connect na Ngai ni maingi muno ona to guthie kanitha na guikara thi na guthikiriria kiugo ni kiega wathikiriria but gwe connect na Ngai ni no korwo na thimu ino no to ndiri na ya time ri ndungi connect na andu acio angi that is it wina thimu ya 500 no ndiri na ya time ndungi connect na andu acio angi koguo ndiraguteithia koguo ni wenda ya time koguo ni urabatara ya time ya gu connect na andu acio angi na gu connect na Ngai ya time ya kwa Ngai niki hunjirie we ya time niki ni kuri andu wageria nona ihinda riri kamuhiu thiete thiguku unyite gicunji mareke gitware kigongona-ini wire Ngai ni ndamura mweri wa December ati Ngai ungikona uru ungitire ungikona bara ngitira nda dedicate mweri wa December ati Ngai ukorwo mbere yako nego ndia kuri ni ndetirwo ni mundu ungi muriu maranyuira hari ya mutungatiri tari agaguku na ndanga nduri muri mundu azuka aje akabacha gaka ari ndio kiaragi na ni muri upio na ni muri upio o ria shirika gwako kanitha magwikaga Ocio na kuringana ni ti muri aria mesoba na nikio wonaga andu angiri matura na kumahura mabisha na guku matheremire no waikara uguo kaigua atiriri he giko marekire gia thabu handu fulani itura imere uga atiriri Ngai aronirikana ng'ania Ngai aronirikana ng'ania Ngai aronirikana ng'ania ugakora nginya aria mathia kanitha no marera mundu uria Ngai arokuririkana Ngai arokuririkana nakio kirathimo giothe ri gigathie we ni we thiri cia Ngai wikaga atiriri
gũgeka gĩko kanitha-inĩ andũ magoka makauga atĩ na itĩ icio nĩ njega na kaĩ TV ici nĩ njega. Ngai arathima mũndũ ũcio. Irathimo kanua kau karĩkia gũtamũka ũguo, irathimo ciothe cioyagwo igatwarwo kũrĩa. Koguo half wamĩta ndĩ airtime. He mũndũ aiguire uga atĩrĩrĩ atĩ andũ maroka kanitha-inĩ aya tandå kanitha harambe ũguo kanitha ng'ima kauta ciringi 30 kanitha ng'ima no etarata akerĩ atĩ nĩ matiroka kanitha mena harĩa nja maramwĩra atĩrĩrĩ father gwakinya nĩ ĩrĩa mbĩrĩ ũtuĩte mũndũ oka kuga atĩrĩrĩ ndithoma gũkũ no tondũ mũndũ mataga kwenda rengi mana merĩ na nyina waciko nye kũndũmĩte na 150 tondũ ndagĩkĩingĩra ona matiramenya kana nĩ mũhunjia mamwĩta father matiramenya exactly nĩ pastor kana nĩ father kana aigua atĩ ngũkĩte na merĩ no nyina waciko nye kũndũmĩte na 150 tondũ ndagĩkĩingĩ 350 na ndina atakweli ha makauta mundu igana makiuma kũu rĩ 500 kanitha yothe kaugĩrĩria kauga rathimwo gĩothe kĩanyu rĩ na nĩkĩo mũrona mũrathomera kanitha ĩna tairo na kanitha ĩna ĩtagwo turaco ĩhũrĩtwo nginya kĩrĩa no andũ arĩa me kũu nĩ athĩni tondu irathimo ciao ciothe nĩ kũrĩa rĩrĩa mokire magĩka atĩa magĩconnect na principle ya gũtonga ĩrĩho nĩ giving. We connect na Ngai. Iyo niyo principle ya gutonga. Iyo niyo principle ya kwigwatira. Iyo niyo principle ya kwigwatania na Ngai. Nigetha gwakira ruirigo. Riu ri through giving. Murabundithia maundu mega thiku ici. Nĩ tuthiĩte wega. Tũragũbundithia nginya andũ makona nginya nĩ ta na nĩ ngamũbundithia. Rĩu ũrathiĩ hakuhĩ ũkoneka ta ũrangira. Aya. Ule ndio mweri wa December ri na ninga ngirite uguo ngeciria ngona atiriri nikĩigua nda insist ndamũria atiriri nĩ atĩa ingĩteithia andũ aya kũhota gwĩconnect na mweri wa December na kũhota gwĩconnect na kĩgongona in conjunction no ndũ ũrĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ ndona atiriri ithiĩte buroti thate nĩguo ingĩnyita andũ aya thate o mũndũ ũkũigithia buroti thĩinĩ wa icio thate ndĩmwehereria ciringi 10,000 wanyita andũ aya thate ndĩmwehereria o mũndũ ciringi 10,000 ngiri icio 10 rĩ ithe we ndehererio koguo ndaracirĩha njoke ndĩmũconnect na mbeca icio ndĩcirute ithiĩ kũrĩa ikũmbĩ rĩa Ngai rĩa Gĩtengera. Tondũ kanitha wa Gĩtengera rĩ December nĩ ũheaga andũ irio nĩguo wanyita na nĩ ũheaga andũ aingĩ mũno irio ngiri ici 10 mũndũ agũra buroti ikehera ciehera rĩ cigathiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai rĩa kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera. Nĩ nyita ona nĩ ngwendaga kũũria ũguo he kĩũria ngwendaga kũũria njũria atĩrĩrĩ buroti rĩ tũrendia 670 wagũra 670 ngiri 10 rĩ cirathiĩ thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Ngai rĩa Kingdom Seekers Gĩtengera nĩguo ramina aca mũndũ ararĩha ngamwehereria ngiri 10 koguo we rĩ arĩha ngiri 660 ngiri icio 10 rĩ ithuĩ twamwehereria we ndaraciruta no korwo ndaraciruta rĩ ithuĩ tũkamũrutĩra na tũgacitwara ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai rĩa Gĩtengera. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũrenda kũma connect urenda gwika connection yao na ikũmbĩ rĩa Ngai koguo na njĩra nguhĩ rĩ ndamwehereria ngiri 10 nĩguo kumuheria ngiri 10 ndacoka niĩ mwenyewe icio ndamweherera ndacinyita koguo in real sense yo nakirihaga ngiri 660 rĩ nĩ ta ndamuhe ngiri 20 tawa muhe ngiri 20 yes tondũ icio 10 ndamwehereria ndaciruta ndacoka niĩ ndaciruta ciathiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai rĩa Gĩtengera the Lord's store ĩrĩa ya Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera. Koguo na tũraria ũhoro wa connection ũramenya harĩa ũrĩ connectera wenye ũkũnyitĩte raini ĩyo ta imagine rĩrĩa wagũra tu buroti no to kũgũra buroti wambehererio ngiri icio 10 ndacoka ndacinyite ndagũconnect nacio kĩa hinya ni understanding yakwa rauga atĩrĩrĩ atĩ kuma January maũndũ macio mothe weka rĩ ũrarikia mwaka we strong na we connect na Ngai na na bibi uga atĩrĩrĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ndwakombithia Ngai. Rĩu rĩ twakinya hau rĩ niĩ nĩ ngwenda ũtwĩre ikũmbĩ rĩa Ngai nĩkĩ nĩgetha nĩ ndĩrĩ understand wega thĩinĩ wa Maraki nagera kau okay ikũmbĩ rĩa Ngai rĩminĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maraki 3 kũrutia mũhari wa
reke twambie muhari wa 10 yugite atiriri andu akwa ni mandunyite indo ciakwa kwaje ndigite kundunya kunjia no andu makoria atiriri Ngai tukuyite naki Ngai aracoka akauga atiriri thini wa nyumba yakwa ri akai thito na mwaka thito mumihurie irio na nijitagwo Ngai ri ni ngahingura I'll open the front gate of heaven. Na gikono kuga atia ningahingura mirango ya iguru ningahingura mirango ya iguru ndimwikokirie kirathimo nigetha nduriri na andu athi mamenye muri arathime na mukona kirathimo mutari gwa kuiga no anyita undu ucio mukona kirathimo gitari gya kuiga kugo kanitha wothe no wagikiriire gukona ikombe ria Ngai nigetha twake ikombe riu nigetha tuhote kunyitithania ashirika na Ngai nigetha marathimo makombirie Ngai ugo no Biblia yugite yugite gukona ikombe riri andu marirehaga makaiga nikyo nginya baruthi uga andu akanitha wa online andu 100 andu thate peke yake andu thate kogo wagura buroti wehererio 10,000 ciacoka cia gu connect warikia wega we nyuma wa afici warikia mwaka wega ndera secretary atiriri ndamira secretary mweri uyu niguo ngorona pressure muno ndamwira nona ni kuri handu awira mundu wa kamera akwenda ati ngure kamera njeru umuthi akora mbica tondu ire turahetwo ni turacokerirwo ta kibishop turacokerirwo kamera yura watu handeire aramegerire na family ukamake turameneana ndauri secretary atiriri rucio twi children home Dithemba ni tutugaga andu aria matehotete na andu othe na thiguko no ndaira secretary ni junior athikiriti taune cia group ine itu njirie secretary atiriri God will provide itoi Let's go to it. Uge ciugo by the way no ndora secretary Ngai ni ako provide let it be but Dithemba no nginya tutuge andu no Ngai ni ako provide Ngai ni ethagira ikombe riake na kuguo naguo kunyitana na Ngai tuthomere atiriri reka go to Job chapter 1 from verse 4 Biblia uga Ayubu ni etaga arianyin ciana cia Ayubu ni cietanaga ikarianira Biblia uga marikia kurianira ri ithe agoka akamarutira gicunji nyumba-ini ya Ngai auga perhaps ni maheteirie Ngai na ngoro ciao na Biblia uga it was a regular custom imagine o muthenya metana ndio kurutagira hindi igana atia no Biblia uga mwandari wa mugwanja Ngai yake ona shaitani ni amumerera matu-ini akiuga nyima kurandara guku na kuria thi akimuria ni wanyone ndungata ya Job handu ha ngoma uga kana cari augire tondu ni murigiceirie akihuta ciara ni ucirigiceirie ng'ombe ni ucirigiceirie mahiu wira wa moko make family yake na tiga iguru ya marundo macio mothe onake we mwenyewe ni umurigiceirie niki giatumire ngoma onero irigo tondu Ayubu ni anyitithanĩtie family yake na Ngai na kicunji kiria arutaga na kuheana kuria aheanaga na kuguo ni njui na njuge atiriri baruthi na tondu kiugo kiu ndigwo kiu niguo kubangite na Ngai ni muira na tukwaragia uhoro wa kwikirwo ruirigo ati Ngai ndakana tume kirathimo giaku gikakwariria na ruirigo agwakire ruirigo na ndona andu makiuga God nginya Dorcas wako uria thindi gwaugire God I decree divine hedge to my family kiu nikio gitagwo ikombe ria Ngai ya kunyitithania na Ngai no ndu ndugekwo umuthi tu undu no agirige gwika hindi ciothe nigetha ukorwo na ikombe ria Ngai na ria ikombe ria Ngai nirikagutetera muthenya wa uru na muini wa rwimbo raugire ati Ngai ungikorwo wikete ohithe naguo nigetha Ngai akohithe ero David uga atiriri no ukorwo na thimu teno na ni agoro muno thimu ino tondu micambagi ino thimu ni ya bata muno na ona wageria gukinyira mundu ena kirathimo giaku wage kumukinyira wageri kumuhurira umukiri atweke kirathimo age gwika atia ni undu wa kindu gitagwo airtime na mundu etagwo Paul akiandikira Afilipi akimwira ndimwiraga muheane o hindi ciothe ti tondu ndiri ni mureketi kuheana indo ciothe but your credit your account to be credited ni the account yaku ikorwo na kindu thini wa muturire waku ni ngukwira undu umwe wenyitithanie na Ngai na warikia kunyitithania na Ngai bara ciaku ciothe ni Murungu urirwaga na kama ino warubo kina kiuga atiriri wacokia na hinyai ati koinerio koinerio uheani ura tuire uheanite
na mahoya maria uhoyaga ni makinyite iguru kuri Ngai. Na igo nindo cigana igiri kuheana na kuhoya. Nindo igiri to kuhoya peke yake ona kuheana na to kuheana ona ginya kuhoya. Ino ni ngima na gitoero kio ni gitwarane. No ririkane atiri Koreheru Korinario ndari muhonoku na kuma thutha wa kuheana ri Ngai amwendire kia nguvu. Urendo ne Ngai kia hinya. Ona atari muhonoku Korinario ndari muhonoku ari kiria base commander wa borithi. Biblia yuga ari gwake ikarite ogua komete ona ndari na shughuli kwari thaa kenda akiona muraika amumirira Ngai yake mutumanira tabaka muraika na kwaje Ngai aruga atiri ndukunoga ndari muhonoku ndakwenda kia hinya na kiuga atiriri ndukunoga guthi kuhonoka gwatha ndungata yakwa Petro ekuria Jopa anoge oke akohera wi gwaku muci kumbe na gukuja kuihurite Korinario gukuja kuihurite Korinario ti honoku na rugo maria heani ona koerethwo Solomon ri akirutire agithitoro atagithire katoroni atagithire kwihinga Biblia yuga koherethwo Solomon aheana athire toro Ngai aguka kumwita utuku Korinario uri coka thibe naguo njira kiri urenda ndathire katoroni kana Heaven's Gate kana House of Jude arutire agithie toro athi toro Ngai aguka kimwita utuku akimuria atiriri njira uyu ni ucoka thibe naguo niambie kile unataka ongithoma thini wa kiambiriria Daudi aheana Isaka Ngai amwirire I swear by my name Ngai niguo ehetie na ritwa riake akimwira from today I swear by my name atwe kuma muthi witha wa ruriri Abraham aruta Isaka Ngai amwirire I swear by my name orwaigwa Ngai akihita na ritwa riake augire ni tondu ogwo ahe muruguo na ti nyama ngwendaga ni gukugeria ngukugeragia I swear by my name at from today you become the father of nation. Nyandu igana mangehitukia kianio kiu wina mwana wa mumwe Bora sana aba ujere uga turagora speaker kaga ure omothe ri koguo omothe kiugo kio omothe ni ati ure connect uragia mugunda no ge connect wagura mugunda ni undu waku we mwenyewe no akugura gwatuma wiko kia hinya gwatuma wiko na kia hinya na kigongona neguo akuririkana mundu wi hora batara kuririkano ucio toy no tondu no ukagira ikumbi-ini riu ugacoka hindi imwe wi handu wone Ngai akuringeire kiundu uririkane Atlanta kundu agurire buroti gicunji kimwe gigithi ikumbi-ini ria Ngai gigikenia ngoro ya mundu fulani utoy nginya no Biblia yuga nake mundu wetagwo Hezekia akirwo wigaire nyumba yaku to no ugukua Biblia yuga akiririkania Ngai kawega kamwekite Ngai akimwongera miaka 15 amuririkanirie o kawega kamwekire Ngai akimwongera miaka 15 so no ukorwo na kaundu kamwe ukera Ngai ririkana utajoria na kaundu kare kuongera Ngai ririkana ni ngiago kaundu ingigira Ngai ya ndo turari regwa thuri makiruta woira ati ngari iri ari ngania kanyamu kana ari ni ngania nego ndagikwira riu ri guhoka ni mwanyita wega tutigetie buroti 30 nigetha turikiririe phase 1 buroti ici 30 iria magiri 600 ma 70 andu 30 ngamehereria o mundu 10,000 ngiri icio 10 nduguciruta ni ithuĩ tũgũkũrutĩra cithie cikagũre irio kũrĩa kĩgongona-inĩ kũrĩa ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers Glorious Church kũrĩa mwena wa Gĩtengera ikũmbĩ rĩu mũno rĩrĩa wona wagũra buroti tugakwehereria 10,000 wewe ukariha 600 ma 60 ha 600 ma 70 ngiri icio 10 twakwehereria wendo kuruta na bado tukoya citu cigakurugamirira igakurepresent kuri ikombe-ini ria Ngai ugakorwo ati we niwe wathi kana ni waruta niwe connect na kigongona na njira ya kuheana neo ngociria bauthi neo ofera tuko tukiheana kahinda gaka ka December neo ofera tukuheana December thini wa Atlanta Gardens ni kuri buroti icio 30 ni kuri buroti icio 30 ni gatutire na gutire mundu higini na mundu agurite mbere yo angienda gwe connect na kigongona gä ikumbi ria Ngai wagura buroti
urathi we connected direct. Yes. Deposit no area ciringi 100,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na no korwo ni uraiguaga biu he undu urabatara gwika ikombe-ini riu ria Ngai to andu ni marionete no karigwo gwika atia riu wera nduri na stress we aragura buroti through kugura buroti ithuĩ tugakohereria 10,000 tugacoka tugakurutira igathi ikombe-ini. Baba Koine chairman wa gwitu kanitha agwo muthi ni agia no reuga Doctor, my pastor, you teach me a lot every day. You have a new thing for me. God bless. Nimejifunza kitu. Yeye ni chairman wa kanitha. Amejifundisha kitu hata Baba Koine. Through me and you. Amejifundisha kitu. Wewe ndo alitoria Yesu. Nimo neto dariri. Andu ni moragia niki gitumaga ngoro na mikono miterezi. Gutire na roirigo. Ni wega gwethaga spiritual hedge. Rwakiro nio protocol ya matuini iyo nio sheria ya kore iguru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na rĩu nĩ wagĩrĩire mazeria shatabakana na rĩu baro thire. Yes. Nĩ ũndũ wa ofeto hena ya Christmas rĩ kana ya December ya broti cio thate rĩ connect na ikombe rĩa Ngai rĩ mũndũ ũthĩ ũkorwo connect na ikombe rĩa Ngai rĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩaria nake one on one nĩ tondũ nĩ ngwenda hakona another connection yake na mũtungatĩri direct. Wow. Wow. Dera yuko na very powerful. Ni nyita tacokera hau. Andu acio meko maki-connect na uhoro wa Atlanta na kigona ikombe ria Ngai. Buroti icio 30. Nĩ ngwenda muno. To kugura buroti na kurwo no connect. Ona mũtungatĩri no aria kiugo. Yes. Iguru riaku. Na tondu nĩ njũĩ no ũhure thimũ ũmuage. Niĩ wona wanyita ũmenye nĩ wamunyita. Yes. Yes. To God be the glory. Koguo kiria gwika ni guka guka inbox urothi ndirende yo ya ikombe ria Ngai. In fact we mete bura ikombe ria Ngai. Yes. Ona buroti ya ikombe ria Ngai. Mete buroti ya ikombe ria Ngai yo niyo ndirenda. Ari arageria ngoma kamera ngoma nyo buroti ino ni gwakika. Tareke nguire. Na ni kurika tondu ni ikombe ria Ngai. Tareke nguire twi mwisho wa mwaka. Ni atuma wone mwisho wa mwaka. Niki kigu gikira Ngai akene. Through kugura buroti uge connect automatically na ikombe ria Ngai ukera Ngai baba ndagura buroti ino na de connect na ikombe ria Ngai ria kuria Kingdom Seekers Glories gitengera mundu wothe uguke muhutu reke ahunire ho. Hallelujah. Nawe no uhunanie nake Ngai ukahuta gukuhunia. Uguo niguo kuhana. Koguo uguka inbox yakwa kana ya Mr. Maina 0798008008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Tari we nawe ugure ngirite VIP icio citigarite cigo tari ngikitaudio ni hena mundu wina buroti 3 no wongerere mwe ikombe ria Ngai nigetha igo connect na wingire VIP. Thati rongerere mwe ga connect no kaingira VIP automatically. We ugurite igire no we connect na ikombe ria Ngai ucoke wingire VIP automatically. Koguo namba nicio icio ndagwikiria hau na nĩnjũĩ nĩ mwendete Pastor Ngaruiya muno na nĩnjũĩ nĩ mũrũmagĩrĩra muno na gũtirĩ mũndũ tondete na ikombe ria Ngai. Nĩ ũngĩrendire biũ gũthiĩ wĩ wiki no rĩu nĩ wagĩa na njĩra ona hũthũ makĩria ya kũhota gwĩconnect na ikombe rĩu na nginya wĩngĩre buroti at the same time. Wow. Koguo ĩyo nĩ njĩra njega ya gwĩconnect na ikombe rĩu ria Ngai nĩgetha wĩrage Ngai mwaka wa 2023 barothi rĩrĩa ndeconnectire na ikombe ria Ngai maũndũ makwa macenjeirie hau tondũ kwarĩ mũico wa mwaka na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta idea ta ĩyo hĩndĩ ya mũico wa mwaka. Nĩ kũrĩ ofa nyingĩ mũno ingĩheana Mr. Maina no ndeciria ũhoro ikombe rĩu ria Ngai. So God be. Ndeciria ũhoro ikombe rĩu ria Ngai na ndacoka ndarika Pastor Ngaruiya nĩ agiĩkaga mũno o mũico wa mwaka gũthiũrũrũka akĩheanaga irio wagĩkire nginya hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID. Nginya ũkĩhea hunjia wenzako. Hunjia twaheire 285. Na kuria Fagaria ni ndathire na Nyuki ndathire kundu wetagwo Orodokojek na kuria Saburu Marirare ngithi kundu wetagwo Raisamis ngithi na guku urorete Mombasa ana withango. Yes. Na Ngai rathime na mweke maũndũ. Tũtingĩenda ikombe rĩu ritũ rĩage kĩndũ. Ruthi mũndũ wothe ũkũgũra plot ĩyo ya ikombe rĩa Ngai. Aria kiugo. Iko ikigongona. Gĩkwarĩria njiarwa na njiarwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na rĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ menye nĩ hĩndĩ tũra launch ikombe rĩu ndithembe. Yes.
koguo anyitania na Grace ino na how ndikuwi rero njo ndithembe no retire raingira kindu ni hindi riraingira. Okay, imagine wagura buroti we mwa waria ekironcho indo ciaku cigako cikiingira ku thimo ya honda twi haha ira njugire Pastor Ben wa kuria Naikuru nio akwenda go clarify. Okay. Na ni njui Ngai ni agwika maundu manene muno na maundu motugi. Reke tuhoere undu ucio. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri. Jehova hindi no turathi kuraunch ikumbire yaku Ngai. Mwathani ni kwagia na ofa guku Atlanta mwathani. Ati ario othe 30 makugura ploti guku gaturume ka uthingu. Ni magutinirio 10,000 na girisho 300 mwathani ishume muhuko wa kabuni ino farothi nigetha Jehova cithi ikumbire yaku na rio riu rikori kigongona gigutura kiarageria tiri uyu gigutura kiarageria mawira mao mwathani kiugo giaku kiraria Musa Joshua akerwo ni Ngai maringa Jordan mahande ihiga nigetha ciana cio ingikamuria gitumi kia ihiga riri Jehova akamera giki nikio gitumi na nikio kiririkano gia kurutwo kombo-ini reke Ngai andu aya Jehova kiririkano kia Lord's store my father haria makaugaga nimenyitithanirie nawe umarathime umeke maundu mega umatumire tondu Ngai aria manyitana nawe matire maconoka aria mananyitana nawe matire Ngai maingire giconoko-ini reke igongona riu rituike ria gwitikirika maitho-ini maku matikanage na magikinya ni kuriha broti ici kurekererio Grace yaku Ngai. Grace yaku niwe utumaga maundu mahuthe. Grace yaku itumaga gutumike njira kuri gutari njira. Mwathani we ni woheaga andu mucamo, we ni woheaga andu gwitikirika, na we Ngai ni woheaga andu kwendeka. Ni tondu undu ucio Ngai umekire mucamo mendeke na metikirike na megwatire tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Kari turereke ihiga ria kiririkano kia njwara na njwara andu na ciana ciao kana andu ao makamera giki kiaumanire Amen. na ni anyitithania na ikombe ria Ngai na Ngai akimarathima na meka maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. All right. Amen. Good. So thank you so much. God bless you so much. Ni undu wa mundu wothe we connect na ikombe riu ria Ngai na ona agiconnectaga uguo na njira ya kugura broti ikombe riu ni ritu ithuothe ri hau ritikanage irio nigetha Ngai aturi ahetwo goci ni tondu ririhunagia mundu muhutu neguo Ngai ni atuhunetie na ithure ke ituhunie andu aria hutu. Amen. Koguo ithuĩ nĩ tũrutĩra gwĩka ũguo na nĩgetha tũkorwo atĩ nĩ tũkũrĩhĩra mũndũ 10,000 ngiri icio 10 wehererio harĩa nĩ imagine they don't understand this case Maryland yeheria 10,000 na ya Barothi TV yo ya ngiri icio ingĩ 10 ya twara ikombe-inĩ koguo Maryland bulletin ready ya 670 yeheria 10,000 koguo rĩ harĩa andũ acio thateheria 300 na ya Barothi TV ya ngiri icio 300 ya ekate ya twara ikombe-inĩ rĩa Ngai. Niko anja statement yo. Anyita statement. Andu a Ngai. Koguo ri uguo niguo Ngai ekaga. Koguo we oroka kugura buroti urabatara tu gutwira ndienda buroti yo ikombe ria Ngai. Period. Na Farothi ni no ndemere atiriri. We connect na ikombe ria Ngai ri. Wanahota ukorwo hihi he mundu ukoretwo akigera kihinda-ini kiritu. Wahota ukorwo hihi hena kiundu urahoya Ngai akuhingirie. Wahota kuya gukorwo ni njira ya gucokia ngatho. Ona wahota gukorwo ni njira yaku ya kwigwatira kiria wendaga urabatara gu connect na ikombe ria Ngai tondu ria tu guciririra gucirira na njira ciothe. Ona no korwo ndurabangite kugura buroti ona no korwo ndurabangite nginya kugura buroti no wagura tu o nigetha tu wi connect nigetha urugamie undu mbere ya Ngai waiye gukorwo nginya wi handu urariraga no narigo gugwika atia na no connect na ikombe ria Ngai Ngai atume njira. Hallelujah. Hallelujah. So ugo ka inbox ya kwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721
nigetha undu ucio ukorwo ri mwega koguo we woka inbox ugatu ndenda buroti yo ya ikombe ria Ngai undu ucio ukorwo ri mwega koguo ngweci tukurikiria hau na anytime any minute from now no okay inbox nigetha tukirikiriria phase 1 ukorwo ati warikiriirie phase 1 na ukirikiriria mwaka na ni mwaka turarikia na kurikia phase 1 na gucoka kuhingura amen koguo maundu mothe ni mari mubango by the way koguo na no we connect na njira yothe na ona we tarahota kugura buroti tikuga ati ikombe ria Ngai ni tirabatara irio tu he murato moitu ndona ugo nake ni kuongerera ngiri thano ikombe-ini riu. To God be the glory. To God be the koguo thengio muno makiria na rekeire tikanage kindu amen tondu ri hau rikoragwo na irio koguo eto no to one tukanoigia ati baro thio tore kie wesu one reke undu ucio gikorwo ri mwega guci tukurikiria hau we oka inbox ugiorenda buroti ya ikombe ria Ngai we connect nayo na undu uri kurugamia mbere-ini ya Ngai Ngai ni njoni akuhingia tuketiri mwaka uyu na no njira imwe njega bado ya kurathira mwaka uyu turaingira tondu uguo tukura twika 2024 ni gukorwo editu makiria we no urugamie na njira ya gwika undu ucio na ikorwo ihuthu kuri we makiria tondu miaka iyo wigwe ekirwo ni miritu makiria kuri andu ikorwo iri mihuthu bado kuri ona hindi kwina uritu maingi muno nyumba no ciakagwo cia mahiga cia ngoroba 20 That's true. That is it. Ana ukora na ngari njeru bara. He ndi mwe mundu mwanjiria atiriri. Ati ngimuria atiriri. Niki kigatuma ukota kwendia buro mieri iri mithiru. He akinjira Kenya guthukite. Mawira marithi. Ngimuria tareke ngwiro ndumwe. Nuona urauga ndwendi tondu acionge matirendia. Ati mawira marithi. Ndungithi waigua ati mwana wa Turukana ati nyarararira. Uthiwira ciaku atiriri. Ona nyine mukurarira. Turukana ni kurarirwo. Waguo ni kwira Ngai gwako gutikurirwo. Wanyita? Yes. Koguo ri mundu nye connect amen so koguo tucemanie inbox na nigetha ugie na mweke ucio wa kwigwatira buroti ya gwi connect na ikombe ria Ngai nigetha undu ucio korwo ri mwega just 30 plots na undu ucio tuko tukihinga kindu gigwitwo phase 1 aria ndirareta manjaria inbox nditigite gucario Gladys ni jwe twina baron to cemania inbox oje iria twi mathaa ici na nigetha tucire God bless you so much na ndona mundu no rikombe riu rikahingurwo ri Pastor Ngaruiya twabangite tukuhingura no he mundu utaigua wega na nguci nikio ndahuru hana tondu nguci date ni yagikirwo all right ni nguci tukumamenyithia uguko mitambo-ini God bless you so much asanteni sana tucemanie kesha tuko wa umuthi na Saturday tukore children home rucio all right so Saturday yo umuthi ni Friday by Grace children home na Sunday tuna igongona inene muno tunakuwa muthuri murata wa Eroda Reverend Katana akuria Watamu police station all right no gakogeto na twari kiugo twina kibatithio kinene kaya ria toro Watamu tugithina kurekera gwisi police station ndio mubaridi riu uhota kuga murata wake ndigwa atiriri wamenya na muborithi wananyitwo asa ndarigana na andu acio muno ngirigwo kai ari niko God murata wariri wa andu othe nigetha ngamenya bururi ro ikarite andu makamaka Reverend Katana ndakoragwo moko aguthiwo ni bomu riu on mama ona na Mosadi ni akamacomorera haha ni akamaherugano na witikie borithi mahonoka na mundu kuria aumaga maundu maritu muno agakorwo namo na twari kiugo tuingire kibatithio na tukabatithia andu othe ona watu maciana ciaku ithu tutihuthagira mutaratara muno tondu twi mutaratara wa ndini okay no ru kubatithio kwa mundu wothe all right uguo na ungeigua wauma hari uthiaga ni uguka kubatithio ruini rugwetereire Ngai uyorio na hinya wa roho mutheru amen so Ngai akimurathima ni tumwendete muno kuria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gitengera twi thutha wa Eastmart Supermarket kunyitana na mukawa nini moro Ngai witu ndagikurathime na gwika maundu mega all right uguo twaria ati ndukana indo ciaku itikana kunine na kiria kingi guteithia muno ninguremetwo kuga oyo ndoka gutema njira no kwinyitithania na kindu kiu nikio kirehaga protection ya Ngai na ukagitirwo ni Ngai Ngai aratura kugitirite akomenyereire na akoreithĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen very good God bless you so much tukicemania inbox ukinjira ndirenda buroti ya gwi connect na ikombe kana buroti ya ikombe ria Ngai ndio shukuru mwega bye bye asanteni sana